Umuthi na otora twakiuga tuko tukirora gatagati-ini ka uhoro wigi unduire na uhoro wigi dini na tukuria conflict yukagera niku guku taru hena muthuri turaragia nake akanjira we ni deacon thiini wa kanitha X ndikugweta no ni athiaga kiama Friday no Saturday na kanywa karuhia riu ndamuragia riu Saturday tonu wanywa karuhia ri ugathie kwamukira metha ya mwathani Sunday riu hari maundu macio mothe ri kurathia atia na ati ndungikora mukabi kanitha cia giukabi ikirwa na unduire na marua mao uhoro wa rurire rwa Jaruo magikonywo magego ati ndungikora ati kanitha ikirugama ati andu matigukonywo magego anga niki ndeto ici ciothe ni ta rurire ruirigurire na maundu macio tukorwo tukimaria muthenya wa umuthi na ageni aria ndi nao no itana kinyita ageni akwa muthenya wa umuthi ni tukwamba guthoma ithagumia Mika mugwanja kamuhari ka mugwanja Mika mugwanja kamuhari ka mugwanja no riri ngucuthiriria mwathani ngwirigirira Ngai uria ukuhonokia Ngai wakwa ni akunjigua thu citu itire na gitumi gia gututhekerera ithuĩ ni tugwite no ni tugukira ringi twi nduma-ini no mwathani ni agutuhe utheri Bishop kiugo kia mwathani kiroiga atia hau ithagumia riu ni riagira muno ithagumia riu ni riega muno arauga ona ko ni tugwite ni tugukira ringi na tutingithira thu citu itingituthekerera ona korwo twi nduma-ini ni tukwarirwo ni utheri uhoro ucio ni uhoro mwega muno na ngwiciria ndiritu ni uri twika muhunjia ndarotete njokete kanjo ona ni uroneka ona mwiri waku no wohekekara wega ni ithagumia riega muno ni kuga atiriri ona korwo hihi gitaru giki gitu gia gatagati ruriri rwitu ni ruroneka ta ruregereire maundu-ini maritu ukoneka ta kwina nduma ni tondu kahinda-ini gaka nginya waigua maundu maria marario thiini wa micii makanitha-ini thiini wa matura maundu-ini ma siasa ni ukona fiu kwina nduma na nima ni turahana ta tuthekereirwo ni thu ukona thu ni tuthekereire muno no twina mwihoko na twina kirigiriro na gutire kindu kiega ta mwihoko na kirigiriro iyo ni message kuri ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ tũroigire rĩu tũrĩũkaga kũmwarĩria o mũthenya ihinda rĩrĩa tũgũkorwo twĩ haha nĩguo tũranie nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere tondũ na ithuĩ ngwĩciria ithuĩ rĩu Esteri na ngũkĩambĩrĩrio nawe Bishop Julius ngwĩciria kuma kanitha wa Kingdom Embassy in Associated Ministries Julius Karanja Mũrage karibu sana geithia eroria Kĩmũrĩ nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kĩmũrĩ harĩa hothe mũratũthikĩrĩria ni ngatho nyingi muno mbere kwi Ngai ona kuri atafariria a Kĩmũrĩ na atafariria a program ino nigetha tukorwo na inyuĩ muthenya wa umuthi ni twendete muno guthikiriria Kĩmũrĩ ta ni ndi shabiki wa Kĩmũrĩ na ni njũĩ umuthi ni nie ndiragithikiririo twina mũthuri ndagĩtarĩ na ni ngucokia ngatho muno haria othe muratuthikiriria haria muri ni njui ni andu aingi muratuthikiriria ni ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani na ndimwire kwina kirigiriro ni tondu Ngai ni atwarire utheri munene njitagwo Julius Mũrage wa Kingdom Embassy na no ngoragwo ndi director wa Family Matters twaragia maundu maringaine na family thank you ningi twina Dr. Njoroge wa Mugo ndakũgĩthomithia kũrĩa Laikipia njũĩ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama no nĩngwenda gwĩtambũrũkia tondũ ndĩrakĩona tumwĩtaga atĩa gĩkore ndahota gũtuĩka nĩ bad manners ukorwo ngiuga ũyũ nĩ wega mũno gwĩtambũrũkie kũrĩ arĩa marakwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ wega mũno ndĩritwa wa ihũra na mwĩroreri wa Inoro TV wa mbere nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyia haha na gũcemania nawe rĩngĩ twĩrĩgaine mbere ya mũrimũ ũyũ wa corona na hau kabere koguo nĩ ihinda inene makĩria ya mwaka na nuthu na Ngai no atũmenyereire ũguo mwerwo njĩtagwo Njoroge wa Mugo mũcera wa mbarĩ ya Gakuũ ndĩ wa rika rĩa Maina na nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Laikipia handũ hetagwo Marmanet itũũra rĩtagwo Sironi nĩ rĩtwa rĩagĩũkire na mũthũngũ handũ ha kuuga thirũ-inĩ na ũguo mwerwo ndĩ National Vice Chairman wa kĩama kĩrĩa twaragia ũhoro wa mĩtugo mĩikarĩre ya ũgĩkũyũ kĩrĩra gĩa ũgĩkũyũ na gũtwarithia
magongona maitũ ma Ũgĩkũyũ. Ningĩ Waihũra nĩ ngoragwo ndĩ director wa kĩama gĩtagwo Foundation for Dialogue, nĩ NGO na nĩ tũrutaga wĩra wa kwarĩria anake nĩ ũndũ wa matige kũra gũthiĩ kũrĩa mũkĩra ũrĩa magatuĩka maũndũ moru ta mangĩtuĩka kuona ducit kwa tũragia ũhoro wa radicalization, andũ matige kũgĩa na meciria marũrũ. Tukaruta wĩra na thirikari cia counties na national government, National Counter Terrorism Center na stakeholders othe nginya makanitha na athuri. Kuona wega mũno na gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuge ithagumia rĩu waria ũhoro wa rĩo, message ĩmwe nĩ mwĩhoko. No ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkĩra. Koguo twĩna action, twĩna ũndũ ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ti tũikire ũguo mwĩhoko tũkore ũguo, nĩ ithuĩ tũkĩre twĩke gĩko. Na gĩko kĩmwe nĩ kwaranĩria na kuorota kĩrĩa kĩũru na gũthondeka njĩra. He mũthuri Waigua ũrĩa ndoiga etagwo RMCA kũrĩa Nyandarua etagwo Kamoce waho na Kamoce. Kamoce nĩ ndĩmũĩ. Nyamũra kauga geithĩka rũcinĩ njĩtagwo Kamoce. Ũndũire na ndini. By the way, kĩbindi kĩmũthĩ nĩ ndetĩkĩte kũrĩa Gĩkũyũ. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ tũkĩaragĩria. Geithĩka rũcinĩ njĩtagwo Kamoce. Ũndũire na ndini ithũkĩtio nĩ mbia. Gũtirĩ rĩu ndini ĩna ma. Ciama igatonyererwo nĩ mbia. Ate rĩu rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũhana Igbo thĩinĩ wa Nigeria, thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria hĩndĩ ya gũcia nĩ Biafra. Mũratu kũmũtarĩra o kaũndũ oro kanini karĩa karathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ. Na kũratuĩka kwĩna conflict gatagatĩ-inĩ ga kanitha maita maingĩ mũtungatĩri-inĩ gũtũteithia gũtwĩra thunagogi nĩ ndũ na hekaru nĩ ndũ. Ũgakora atĩ nĩ ta kwĩna mbara ya ũndũire na makanitha thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Ndikwenda kwaria ũhoro wa kũngĩ tondũ ndikĩaragia thiomi ciakwa na rĩngĩ ndigĩthiaga nakũu. No tũgacoka tũkerwo no rĩrĩ nĩ ha maũndũ maya mabatiĩ gũcomplementana gatagatĩ-inĩ. The similarities na differences gatagatĩ-inĩ ka makanitha. Nayo tugire gũkũringana ũrarora nake. Nĩ thunagogi kana nĩ hekaru. Wakorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũire ũkagayũkana. Na mũthuri ti ndagĩtarĩ gwatuĩka ona thĩinĩ wa ciama cianyu either ti kĩama kana ti Gĩkũyũ Council of Elder ikanyitwo makagana nĩguo njigua andũ makĩaria kũrĩa mĩtaani nĩ ateti. Wakora atĩ nginya kwĩna kũndũ mũgũthiĩ mũkahumba ithi atumia. Atumia na makaruta mbia. Kwĩna ndeto icio irathiĩ na mbere. Na maũndũ maya marekĩka Gĩkũyũ-inĩ. Kũguo kwĩna conflict. Wakinya hĩndĩ ya marua makanitha maraharĩria marua maihĩ. Makiugaga ithuĩ tũtikũruithĩrio kũrĩa gwa athuri arĩa mbake kana ũrĩa. Na athuri makauga rutai wĩra wa gũtũnyitithania ũhiki, ũhoro wa gũtũthika, matige na marua. Gũgathiĩ maũndũ-inĩ maya rĩ, mũthuri ararĩ kĩama Juma na aranyua karohea. No mũthenya wa Sunday akaroka kwa bishofu atuĩka ningĩ nĩ amũkĩra metha ya mwathani. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ tondũ ũthomete ngwenda kũgetha kuma university tondũ ũkoretwo ũkĩrĩ mũrutani kũrĩa Laikipia University. Atĩ gũtirĩ hĩndĩ Gĩkũyũ kĩrĩ kĩairigũrĩrwo ta thaa ici. Atĩ ũgakora nginya ona ateti moimĩte nja wa Gĩkũyũ-inĩ mena athuri meamũrĩire. Atĩ ona mũngĩgĩa na ndundu ya Mũgĩkũyũ kwĩna mũndũ mwĩnake hau no nĩ araribotera mũteti wa ndũrĩrĩ. Tondũ ethnicity ituĩkaga negative ĩko ĩrahũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. No ũhoro wa identity taguo wĩtagwo Njoroge wa mũgo wao. Mũcere wa mbere ya gakuo. Njoroge wa mũgo wa Njoroge. Ũciarĩirwo wa Gacuki. Kũ? Njiarĩirwo Gĩthũngũri, Kiambu. Kiambu. Ingĩrũmĩrĩra no hote gũthiĩ mĩaka 200. Koguo ndwambĩrĩirie gũtuĩka Mũkenya. Haya no njoke thiĩ kũrĩ Bishop. Bishop gwĩtagwo Karanja wa mũrata wao. Njĩtagwo Julius Kanja wa Gathenyi wa Mũciri. Nake Mũciri arĩ wa Gĩcuki. Nake Gĩcuki arĩ wa Thongo. Na no kĩrĩitha ũrĩ Mũmbui.
kwina muhiri kuria muguranaga kwanyu kurira muthiaga na wari wako Murang'a kana Nyeri kana Kiambu gwitu ni Nyeri kundu gwitagwo Gathuki mundu haria Mũkũrũ-inĩ koguo wi wa Mũkũrũ-inĩ Nyeri ndi wa Mũkũrũ-inĩ Nyeri Mauti Kenya gacoka twika mu Kenya gacoka gatwika mu Kenya no discussion ya atiriri na no Gathuki mundu kau ni muti watemetwo riu andu kahanaga mundu riu mundu ahituka tukakona ndu makerwo na hau he Gathuki mundu ndugokire hau mwarimu wathomithia Mr. Kanini watuthomithagia mathabu aumite hau Gathuki mundu riu ri tareke ngutemere njire itageria kundeithia kunyita niki kirathie na mbere nyambe nguteithia atiriri Waihura wa mbere gukorwo gikuyu turi aingi ni wega na gukorwo turi aingi ni tukoragwo twikite thu ya andu aingi muno ona uingi witu koneka andu aya ni undu wa kuingiha no nginya mekwo maundu ma kumanyihia na ni maingi muno maneko ona ungitara muthungu oka magiaka reri ino ya mbere tigene uracokire gwakwo ni Uhuru ino ya mbere makinya guku gwa wayaki wa hinga ni mambire kugiwo muno magikira naku kurio ni ya kireri ino mburi citu iririaga ku niki mwatema thi riu kicuma iki muraiga gikira thiko cigana citagwigera igera ici muthungu akimahenia no thiko ni coke tweheri makinyira mukeheria ri barada yakiambiriria hindi makinya kurehe kanitha guku ya muthungu ya Christianity no mageririe kwera kwaiya kigo kugera kwe gathirimo nigetha mathie gwikaruri na ni kuona kanitha yarikia kuingira ya mbere 1902 kuria gugwitwo Tutho gucoka na Kiambu kwambiria kugayukano nitwambiria kugayukano muthungu na andu ani matiretikira dini yakwa biu mena atumia ingi no nginya tumenye njira na ni kuririkana Karuri ni ahikithirio agikohiki na mutumia umwe no ena atumia 50 matikurio ndenda kuruga njuke 1928 riria muthungu arori yake ona andu aya wona matingitikira gwika uria turenda ni turenda riba andu akuruta wira ni turenda andu aya metikire githomo gitu tugwika atia tugumathomithia dini no tukimathomithia dini tumathomithia mitugo itu na nikio wonire kwambiririo nyimbo ciumite na kuria mwena wa kwanyu Mũkũrũ-inĩ na kuria Nyeri mwena wa Mũruguru cikirite uguo ciukite na Murang'a nyimbo cia itwika muthungu nda kumenya itwika niki aiguire ni thirikari ya mũgĩkũyũ irenda gwikate kwarahuka akimenya no nginya tunine horo riku akinyita ndomo akimwira nyimbo icio irainwo ni cia kuruithia iritu mutigetikire iritu anyume kiate manango maruithio hau ni wagaukanire Mũgĩkũyũ Karing'a na muthomi uyu agithia gituika wa guthoma ta bishop bwana asifiwe nake onge akiuga ni ndi Karing'a twambire kugayukanira hau nginya umuthi na uka propaganda nyingi muno muigwa nginya ngano cia Waing'a muthungu arehe skebase mundu athi kwihaka ahako muhu ni Waing'a muthungu nake agagwita agaguthambia kuhaka dawa na akwira te nguo icio twakeina ndahunyukite ngiuma kwa Waing'a na Waing'a akiri mundu Jesu akijoya gwituka ni Jesu wa guthambia na gwikira nguo iyo yari propaganda ya kugarura mundu tondu Mũgĩkũyũ ni aremete no ni undu wa kuhiga tuka nginya turi muthi Waihura riria turageria kuoya wathani no guo tukoragwo ona tukingata muthungu ni ndia kiriho no aciari akwa makire no twagayukanire ngati na itungati no twario mithemba igana iri ona haha twakinya hindi ya Jomo twambiriria wiathi kuria andu mathire ciama ici na ici tukiheria Moi 1992 hindi one twanyitanite tweherie mundu gwitwo Moi ni no ngiuga guto niguo gwakire tondu mundu ndiratema ni uhoro uria wari wama no twarugamirie presidents eri mena hinya candidates tukioya team title tukioya namba 2 rita riri Uhuru ni guthia rathi ningi no guo tuhana kugo ti undu mugeni ukite niguo ndenda kuga ni undu koretwo ho tamu yake ndiragwa ni ragithira kuringana ura gukihana na niguo andu othe marakiuga niguo ndona TV hare kiuga githurano kia mweri 9 mweri wa 8 ndika niguo igakorwo tondu rucio ni Ngai uwe koguo ndikwari horo wa gwitikia wakinya hindi yo tukaria no muthi nona twambiria kuruta andu aingi twambiria Mount Kenya east west south north tondu kundu kuri tatau hena argument yera gwate ta muturi kuma bugoka kuturi gogona mukuranya galanga no kwina ithaka kwao ndungiruta muteti Meru kwina ithaka ku na miguma yao murehe kundu kungi ukeuria atiriri andu matiakire na unduire na maigitwo kuria maigitwo ni andu ni Ngai
ngukwira atiriri na njira huthu muno nona mundu urauma na haha Rift Valley agoka Central guka guku kirima-ini gucaria ki ithui uingiura gwetire kura citu gutire mundu ungituika president Kenya ata supportetwo ni gikuyu koguo nawe wakorwo umite mbere kana ukauma kuria umite no nginya ucari gacira uhane ta warehwo ni gikuyu riu atuika wa gikuyu ri nigetha uge ndenda gutuika ki utuika mwaria wa gikuyu utuika ti Mount Kenya East ina bata ni ithui turacario ni wingi witu rendo na wingi witu rendo ri twina andu nao mekuga uria kwi mundu guthie gwe haha ni hega ni ngugera haha mwana uyu ni arahinyiririo niwe kihinga ndagitu muramuhinyiriria niki koguo mũthuri ndareka ũru no tũcira twake tũgũconga congwo oke akĩiganĩra harĩa agereire no ũkorwo nĩ arĩkinya kũrĩa arathiĩ nĩ ũhoro mũnene mũno onakorwo no wega gũkĩra athuri ũgĩkiuma kũrĩa ũrakiuma nawe ũgakĩaria na andũ a itũũra rĩu ngĩmĩciumaga na mũciĩ ũgagĩthiĩ na mbere na ijue maciuma no ũrĩtwĩra Kikuyu Council of Elders na kĩama ciũranagĩrwo kũ kũrĩ we bishop na ũtwĩtĩkĩrie nĩ gwatũrana kuratuika ati amwanyu ni magarurite kigongona kia mwathani ni tondu wa kuiganira mihuko ya ateti and riu njoke na kanitha-ini uria thomaga wathithie ni wautire marua urauga ati ni wakania kigongona gia bithi kuhuthika guthambia giko na rurua rwa ateti nja wa kanitha magoka ati maharanira nja mundu agoka agetia githomo kia kiumia agatumira podium guthambia giko riu ngeuria atiriri Jesu eha kwa ihinda ta riri tondu kuratuika ati gwakinya handu ta haha mutungatiri nirio muririkanaga mutiekirite kanitha tairo mutikoroge thi tikoroge na ngari na teti maroka makahunjia na ringi mundu ucio ungimutuiria araire agicuria ona ti wa witikio wanyu test of time ugakora ati ona mundu ucio ona ngi tutwageria kuria reke ngurehe mucii hanini ati tungicoka thiini wa kirikanio gatagati-ini ga Thamweli na Thaũrũ mwarorwo na kimure gia Thamweli tutirona Thamweli ati ona covid yoka mutiatwirire na twiragwo ati andu akwa matigakorwo ni thu ateguũrĩirie anabii yake watukate nake Ngai no arorire kanitha-ini uguo hihi age hekaru one na thunagogi agetha anabii ake ati mungira muteti tiga aikwe no mwamwira atige nake akamwira tambomerie kira ndagwikirire kanua tugwikate kwa ihinda ta riri bishop riu ri uguo raiga niguo kuri na he handu ndirari muthenya fulani na mwathani aranjariria ciugo icio uragweta na aranjariria ciugo nditu muno ciri thiini wa ibuku ria thimo arauga atiriri anjira ndore ibuku ria thimo wiya riria muthamaki aumite giti-ini nacio ndungata ciake igakorwo nicio ciratwarithia mbarathi kana riria mutumia mwene mucii aumite nyumba-ini yake nake muiritu uria wa kwandikwo ri agatuika niwe mistress niwe tuikite niwe mutumia mwene nyumba iyo na macio ni maundu mahanikaga ati ndungata rimwe ni thamakaga na ni kuhanikaga atiriri mutumia mwene mucii no atunywo muthuri wake ni muiritu uria andikite nyumba na uguo niguo kanitha ihana ihinda-ini riri tondu kanitha niguo ukoragwo na uigiririki na niguo wagirirwo ni gukorwo ugitongoria ateti kanitha niguo wagirwo gukorwo ukionia ateti njira niguo wagirwo gukorwo ukionia bururi njira toguo wagweta matuko ma Samueli matuko ma Elija anabii ni metigiritwo muno no muthenya wa umuthi ri ugakora ni tondu wa ng'aragu iria gwetirwo na kiu nikio kiugo kiria kinene muno ingiuga with authority tuna roho wa greed ni tondu wa na ti ng'aragu tondu mundu ni muhutu ni tondu wa kwaga kuhuna ti tondu ni muhutu kwaga kuiganira kana ni kwaga kuiganira tondu ena kio ni gukoroka okay tondu ena cio no ni arenda ingi ni uhoro wikiha ni uhoro wikiha muno na especially gicigo giki gitu gia gatagati ahunjia aingi tariu hindio twari na bara ya 2007 ri nigetha bare wega akinyirira ri ni ahunjia maitiririe maguta presidential candidate ya tano
na riu ungitirio maguta na wirwo ni warathirwo ni muhunjia na wirwo ni Ngai wauga ri ndui wina kihoto gia kuruira ho ucio tondu ukiri mwena wa Ngai ate mwathani ni aria ate ni mwathani Waing'a na ni gwaitiririo maguta andu aigana atano na ni njugaga uhoro ucio ni watugarurukire muno na nigetha umenye ni watugarurukire na Ngai ndakenirio ni kanitha hindi iyo ri acia atatu ni makiehereire gugitigweri magitindikana retired president Mwai wa Kibaki na mundu gwitwo former prime minister magitindikana ukigia bara no itiriirio no kanitha yari muitiriria maguta ona Saitoti ari muitiriria maguta ona Kalonzo ari muitiriria maguta maitiriirio gwito maitiririo ni atungatiri agwito gĩkũyũ-inĩ maitiririo ni atungatiri matiage tukanite riu guku Nairobi na riu marikia gwika maundu macio mothe ri bara ĩrĩa rĩrĩa yacokire gututhukari yatuthukiire na guku kanitha wa Kiamba undu utari waiguika kanitha gĩcinwo kuguo ni kuga kanitha ri wari na hari message twa aria mataukaga maundu ma kiroho na maundu ma unabiri kanitha gĩcinwo hari hera kanitha wacinwo ri ni atumia macinirwo kanitha tutauraga atumia ni kanitha wa mwathani na ciana aria mari arume macinirwo anini no akorirwo ni anini muno ngane morire ni angano anini muno magiko ni macinirwo na kindu kimwe kiria gitumaga tuigue ruo muno ri ni atiriri kanitha-ini ni kwari na mutumia wari kionje na ni acinirwo tuonaga ngari yake ni tuonaga ngari yake riu ni kuga atiriri ungitaura uhoro ucio thiini wa bururi wa tware thiini wa roho iwe mwena tondu kuratwika ndagitari mugo na andu aria tukiaragia nao ni marauga kindu gitagwo early warning ni kuga atiriri bururi uyu ni ugeragira ihinda iritu ungata bururi wa Rwanda kwa na bara 1954 yari ya roithitio ni Belgium gatagati-ini ka Manioro hutu ati Manioro mucomoro na Kemande Belgium ikirwo muno igucoka iruwo ningi 1994 thutha miaka 40 riu niko kugea na maundu tama mutama ari wone na ndoni ona muthenya umwe muthuri TCS matiani akiuga hotspots guku nikuo turona tubatie kunyitanyitia na ti tondu guku no kumire riu ri inyuĩ thiini wa roho ri mwataurigirwo tutaru uragikora ati mundu akiuga ati uhoro wa kanitha Kiamba akerwo tiga icio nä ironda cia tene metagwo selective amnesia tutigiuga nä ironda cia tene tondu wa riri no ona ni tutagutara maundu macio mangi mothe ri no ona ni kanitha wacinwo na no ona ni gwacinwo atumia na ni gwacinwo mutumia monju ni kuga atiriri kanitha wina wonje fulani yari message it was a message dogiugate ti message na riu ri kiria kiari kuo hindi iyo ri no kuirigurirwo wairiguragirwo ni kuirigurirwo kanitha wari muirigurire na wirigurirwo tondu wa riri hena andu aria mabataire gukorwo mairigiire kanitha na ni makorokire ni mathire manengerwo bahasha mundu eka undu aratha ni tondu wa nda yake nona it is quite unfortunate atano tondu conflict ino na nimwe ngoragwo ndinao hari ona kaundu kauga kanitha wa gwetani riri angikorwo muhunjagia horo wa mwiri umwe wa Kristo mwaragirio ni iguru rimwe gukaga ate gwatuika ati ni andu aingi marona migambo gutiagirire kama muthenya umwe muke guku ona tutigakorwo mwite nyumba cia mohoro muge atiriri mwathani ni aritie Ngai ni aritie na iguru riro igatiriri ni ng'ania nocio no tugwitiriria maguta tondu uguo niguo kwagiriire ndiri niguo guthie rita riri uguo kiria gitumaga kwage guthie uguo ri ni tondu riri hari andu anabii ni matongoragio ni nda ciao ona tire u utonginya araratha ni undu wa iguru acha ona tire ni undu wa nda ona tire u ona habure ni arathagirwo ni ari na anabii yake metagwo ago magana mana mari na ago magana mana mamurathagira matondoragio ni kenda wa kanana koguo tutikaugia ati no riu ona tene ni kwari na andu a muthemba tocio ona riu mekuo na ni meguka na ungiuka haha urute kiria makwendaga ri ni megugwitiria maguta na ucio ti thina tondu mundu ucio ri ndaramakio muno ni uria iguru rirawiga arawiga aramakio muno ni undu uria enaguo thiini wake nayo niyo crisis ya twina yo ndiritu kanitha-ini umuthi ona kuria thuria ya makoragwo nyaguka tondu ti othe ti andu othe ku identify what ti andu othe mena thina no ni kuri na a clique ya andu marenda gwika maundu maria matagirire
kuri andu Ngai etigĩirie tondu ndakaga matigarire Ngai nĩ etigĩirie na nĩ kitu taramona matigari rĩ ona reke ngwĩre atĩrĩrĩ ona Elija rĩ nĩ akinyĩte handũ akona ta gũtarĩ matigari nakera Ngai atĩrĩrĩ ona niĩ njeheria tondu rĩrĩ gũtirĩ na andũ Ngai akĩmwĩra nĩ kũrĩ na andũ 7,000 matarĩ mainamĩra mũhianano wa Baali koguo ona gũkũ rĩu kũrĩ ona matigari matigikarire muno matigari matiteng'eraga tarĩu rĩ nĩ tũrateng'era tondu wa rĩrĩ tareke ngũria na nĩ twarutirie gũteng'era tene muno tondu tarĩu kuma twathurana 2017 tutũrĩte siasa rĩ rĩu already tũrĩ na budget tũrahĩtũkĩrio ya tiririoni 3 twĩ na mwaka mũgima tiririoni 3 budget ya tiririoni 3 tutarĩ tũramĩthugunda tutarĩ tũrongania mbeca tutarĩ tũrarutithia mbeca icio wĩra na nĩ tũraria ũhoro wa atĩ andũ nĩ kũinũka marainũka angĩ nĩ gũka maroka koguo rĩ ti Ngai ũrathiĩ kahora koguo no twende kwĩra Ngai akĩũĩ twĩ na budget tutarĩ tũrongania na tũtirĩ tũramĩrutĩra wĩra. Thank you. Thank you. Na ningĩ no tũrĩũka ona gatagatĩ-inĩ ka ikundi-inĩ cianyu cia kanitha kũrĩ mainstream kũrĩ evangelicals kũrĩ prosperity Protestant by the way tatahe classification kũrĩ evangelicals na no evangelicals rĩu othe nĩo metagwo Protestant tondũ Protestant othe rĩ nĩ arĩa maumire kũrĩ Catholic rĩu kuma hau rĩ nĩ moves ciĩtagwo moves cia kanitha rĩu kuma Protestant tiguo gũkire evangelicals evangelical nĩ arĩa mahunjagia ũhoro wa kũhonoka tu tugacoka tugoka angĩ metagwo Baptist maragia ũhoro wa mũndũ ahonoka nĩ agĩrĩirwo nĩ kũbatithio tugacoka tugoka kũrĩ Pentecostals tugacoka tugoka kũrĩ Charismatic na nĩ kũrĩ Apostolic Timotheo wa kerĩ rĩ ngwendaga gũthomera na aruna aku arĩa mũkĩhunjagia nao Timotheo wa kerĩ 4:3 nginya 4 nĩguo nyambe ndigage ndakohithia 3:4 rauga atĩrĩ nĩ gũkorwo mahinda nĩ magoka rĩrĩa andũ makarega kũrutwo maũndũ mama methurĩre arutani ao kũringana na merirĩria mao nao arutani acio mamerage maũndũ marĩa mekũmakenia andũ nĩ makarega gũcoka gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa we wama mathikagĩrĩrie o ng'ano cia tũhũ kũrĩa Nyĩrĩ tugaga ndiro ndiro rĩu rĩ Gĩkũyũ kĩngĩ kiugaga ng'ano cia iheti rĩu kĩu nĩkĩo na nĩkĩega mũno to kĩuma kũrĩ we ng'ano cia iheti kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ ciaragio mũno twaragia biũ tuke kũrĩ inyuĩ atĩ ona inyuĩ mũtirĩaga tondũ kwĩna arĩa marerwo nĩ Kikuyu Council of Elders na kũrĩ kĩama wacoka kũrĩ andũ metagwo kahiũ na mwaki nĩ kahiũ na mwaki atĩ o mũndũ akiraga akauga irathĩnjwo kũu koima mũgĩkũyũ kahiũ na rũhĩa atĩ tũgathiĩ kũ atĩ ona rĩngĩ hota gũkora mbũri ĩraharanwo nĩ mũndũ ũracukĩrwo no ndũrĩ na ũhoro no kũrĩa na mũgĩkũyũ eragwo ndarĩaga ĩtatigairie nĩ oragia kĩũria koria yaku ake rĩu rĩ ona inyuĩ gwatuĩka atĩ ndundu imwe gatagatĩ-inĩ ka inyuĩ mũrĩ ndundu cia teti atĩ kwĩna mwe mũrarĩhwo nĩ mũkuoywo mũkaigwo handũ mũkahumba mũndũ maguta ona gũkerwo atĩ kwĩna mũndũ ũgũka na milioni 3 mũtumia akohwo igi na akanengerwo mũthĩgi kĩũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ kũkwega tondũ no igũrũ kũu nĩ kanitha-inĩ tareke twarie biũ tareke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ na ndakenio nĩ bishop tondũ nĩauga atĩrĩrĩ nĩauga ũhoro ũrathi ũtarĩ wama nĩ mwari ũhoro wa ago matarĩ ama marĩ magana mau cio marĩ marĩ ahabu agwana magana ma ona thĩinĩ wa rũrĩrĩ na thĩinĩ wa athuri a kĩama nĩ tũrĩ athuri a kĩama matarĩ ama nĩ tũrĩ andũ rĩigua marakunũrwo atĩ nĩ ago ti ama nĩ kũrĩ mbũgũ ndanaigua mũkĩaria ũhoro wa mbũgũ haha ciatuĩka atĩ anga andũ marakunũrwo matarĩ mama kũrĩ kĩrĩra kĩraheanwo gĩtarĩ kĩama rĩu rĩ ũhota ũkĩnjũria kĩama nĩ kĩrĩkũ wa mbere turutanie hau mũndũ wa twĩrorera rĩ ũhoro wa mawĩha rĩ ũhoro wa ma nyambia nduti harĩa niĩ ndĩ na ndĩreciria ta hena magũkĩra kũngĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ kĩama tũrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ na mũtugo wa ũgĩkũyũ ũreri wa mwana na bishop ari ũhoro wa family kuma mwana gũciarwo gũkũ ũguo naumĩte kũ mwana ũcio
aumĩte kũrĩ rũrĩra rwĩna mũtugo kũrĩ nyina wagũrĩtwo na mũtugo wa Ũgĩkũyũ ũkaracio na Ũgĩkũyũ ũgacoka tondũ nĩ gwakĩgũranĩtwo mwana nĩ aciarwo maũndũ mamekagwo ma mwana ngĩmia gakiugĩrwo tũgoka ũguo okorwo nĩ kahĩĩ nĩ gakinya handũ okorwo nĩ kũrutĩrwo mbũri nĩ gakarua kũrua kũu tũraria rĩ ti fake nĩ kũrua kwa Ũgĩkũyũ gũcoka gũkũra gũtuĩka mwanake gũtuĩka mũthuri wathiĩ kũheo kĩrĩra kĩa ũtongoria kũrĩ kĩrĩra kĩa ũcamba gĩa kũrũĩra bũrũri na nĩ ũrona rĩu athuri amwe akũrũ kũngira nĩ marenda gũcoka harĩ wĩra wa ũcamba wa kũrũĩra bũrũri wĩra wa kũrũa ti wa mũthuri mũthuri nĩ wa mũthĩgi gĩkore gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo bethe ta njĩra he gĩkore he mũthĩgi he itimũ he ngo tũngĩrutia harĩ kahĩĩ rĩ nĩ harĩ kamũtĩ gathiaga naho kamũce kanini kamũtĩ gataga kũrĩithia gathanju tondũ wĩra wako nĩ wa kũrĩithia tũngĩthiĩ harĩ mwanake arĩkia kũrua akiuma kĩganda akinya korwo nĩ athembagĩrwo na akaheo mathaga ma ithemba nĩ iheo akaheo mathaga ma mwanake itimũ na ngo na rũhiũ nĩonire andũ akĩmathuri angĩ makĩhe mũndũ mũthuri mũkũrũ makamũhe itimũ na rũhiũ na ngo icio nĩ indo cia mbara tũtũiguo na indo icio we na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nacio ona bishop ndagĩrĩirwo gũkorwo na indo ta icio tondũ indo cia mbara rĩ nĩ cia mwanake na mũthuri ũrĩa nake wambĩrĩria gũthikĩrĩra kĩa wĩigũrũ rĩ nĩ makĩrĩ njũgũma makĩheagwo ya gũtongoria aya nĩgetha agĩtũmwo nĩ athuri akerwo naya mathiĩ rĩ ũgĩkona ta mbara cacire rĩ mere macoke kana ũngĩona ta mangĩona nĩ mambĩrĩria kũmahota rĩ mere matikamorage mamanyite mĩgwate hakaya na mũthuri kana kamore harĩa marĩ ũrĩ kana mũkera rĩu mwataha rĩ no mwambe mwĩhithe haha arĩa mahane ta mathiĩ nĩgetha aya nao mũmate njĩra he mũthuri acio metagwo athuri a ndegwa nĩ athuri arĩa makorwo mena hinya aya nini athuri a mũciarano mũndũ gwake mũciĩ nĩguo hĩndĩ ciana ciroka acio nĩ athuri arĩa nini ironga nĩ ironga ona gũtirĩ karĩ karahutia kahiũ ndarĩ mũirĩtu airĩtu ake gũtirĩ ũkinyĩte kũũrio rĩu gwakinya ũrĩa wa atĩ mwana wake nĩ ekũrua rĩ na mũirĩtu wake hĩndĩ ĩyo makĩruaga na nĩ ngũgweta hau nĩ ndocoka rĩngĩ no ngwete rĩu maruithagio airĩtu kũmekĩra rũũri atĩ ũyũ nĩ mũkinyu gwakwa no kũrehwo mbũri kuma ũmũthĩ nĩgetha aheo kĩrĩra nĩ atatawe ũcio ũrathiĩ kũruithia akerwo atĩrĩrĩ waku kwahota kũũranio mũirĩtu waku ahota gũkakũũrio mwanake waku ahota gũthiĩ nĩ aronekire agĩcera narĩa mũkaria atĩa narĩa ũgathomithio cira wathomithio cira ũkaheo mũthĩ hau nĩho ndĩniĩ koguo mũndũ wa mũthĩgi wa ngo mũndũ wa rũhiũ ti wa itimũ nĩ ehereire icio no haha gatagatĩ-inĩ harĩ aya he tũmawĩra tũkĩheanagwo no wĩrwo atĩrĩrĩ mũthamaki nĩ ũrĩa wa matathi na nĩo makuaga gĩkore ta gĩkĩ kũ-signify matathi peace tondũ nĩ matathi nĩ soft makĩhũraga ngi ithuĩ tũkuaga gĩa kwaria tondũ ndingĩũkaga na mũthĩgi no niĩ kĩrathi gĩakwa ndiagĩrĩirwo gũkorwo gĩkua gĩkore gĩgĩkua mũthĩgi no tondũ tũtigũka gũcira na inyuĩ na mũthĩgi nĩ ũtuaga cira kwĩna hĩndĩ kwĩna cira nĩ ũkua mũthĩgi na mũthĩgi tondũ mũthĩgi nĩ ũkiuga mũthĩgi wauga nĩguo meciria mao na nĩ kĩrĩra nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩtuagwo ya cira rĩ nĩ mĩtĩ na mũthĩgi nĩ mũtĩ ti yothe rĩu ũgatuĩka mũthuri wa cira harĩa athuri a cira nĩ makĩrĩ mawĩra kũngĩtuĩka nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Waihũra ndĩrĩtwo Waihũra na no ndarethera ũthamaki ndakũrathĩra ũthamaki nĩ agoka rũciũ oke kũrĩa gũgwĩtwo mũtanga kũrĩa mũtanga mũhatetũ oke kũrehe ndũmĩrĩri ya kuga rũrĩrĩ rũnyitane nĩ akagĩa mũthuri wĩtagwo Kanja wa Mũrage ũgoka akĩhuhaga coro mũthenya ũmwe mbere ahuhe coro auge rũciũ thaa cigana ona mũkaumĩra tondũ mũthamaki ũgwĩtwo ndĩrĩtwo Waihũra nĩ agoka rĩu werĩ wagĩtuo mũthamaki wacoka nowe waneo itimũ waneo ngo waneo rũhiũ waneo mũthĩgi wacoka waneo coro ningĩ wĩhuhire rĩu nĩ andũ gũkũrĩa ndanonire ũhoro ũcio na tondũ kĩrĩra kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩiganu ĩgĩa kũndũria nĩ ndathekire mũno tondũ rĩrĩ no ũkĩhuhe coro we no andũ aya matuĩragia hanini na coro nĩ warĩ mĩhĩrĩga tarĩu mũngũi nĩ igua rĩtwa mũngũi wa ngũi nĩ kuo nĩ ndĩma ici citatwo wa ngũi ndakũgeithia wa ngũi okorwo nĩ ũrona wa ngũi nĩ gũkũya na ngũi nĩo mahuhaga coro wĩra wao kwĩ mambura kana nĩ kĩĩ kĩroka ona nĩ kwarĩ coro wa mũrogi ũkĩenda kũroganwo
Nĩ kwarĩ coro wothe ũkĩhuhwo. Koguo coro wothe Wacaragio mũngũi tondũ rĩrĩ gwĩtĩkĩtio ona angĩkĩaga coro akwĩya na hinya nĩ ekũigwĩka mũrĩmo ũrĩkũ. Nĩ ekũigwĩka mũrĩmo ũrĩkũ. Marĩa kũi. Koguo rĩ. Wa ngũi. Koguo rĩ ngwenda twarie ũhoro wa athuri. Ũngĩona mũthuri ũrathiĩ akera ndĩritũ rĩu. Ndĩritũ Waihũra nĩ twakũhe mathaga maya. Ndagũtukanĩria mau mothe kuma ma kahĩĩ, ma mwanake, ma mũthuri wa ndegwa, ma mũthamaki kĩ. Ndagũtua kĩ. Nĩ coro ũrĩhuhaga, nĩ cira ũrĩciraga, nĩ gũtua ũrĩtua matua maritũ. Kana nĩ gũkũya. Rĩu rĩ nikĩo ndakwĩra rĩu haha nĩho tũroranĩrwo. Tũracoka tũrĩ gĩkundi gĩtagwo twĩna kĩama koguo kwĩna nĩ wega tuge harĩ ndeto ici tuga atĩrĩrĩ kwĩ ndeto cia orahuhu aingĩ no tũkwamba no tũgĩcoka identify tuge atĩrĩrĩ no twĩna ikundi igĩrĩ main Council of Elders na kĩama ithuĩ tũraria kĩmwe ũmũthĩ koguo mwĩ kĩmwe twĩ kĩmwe ona ũhoro ũcio na ndikwenda kũingĩra mũno rĩ tũracirire twĩ hamwe na kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩthondeka kamĩtĩ gĩtongoretio nĩ Gaindeng'o wa Gaithuma no chairman wakwa ndĩ mũnini wake kuma kũrĩa na Ikũrũ na wacira wa Kĩago na mũnini wake ũgwĩtwo Mũthoga engineer na secretary general ũgwĩtwo Mũirũ ndĩ mũ engineer no mwĩre nĩ andete nĩ agũtete ngũmwĩra na secretary general ũgwĩtwo Mũnga twanoka nake haha rĩu wabici icio tũkaikara thĩ athuri 12 nĩ tũraria tuge atĩrĩrĩ kũrĩa tũrarĩ kũũru mũno no rĩu twerekeire gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũrera athuri atĩrĩrĩ ti kwenda gwitũ nĩ gwathwo na ti gwathwo nĩ mũnene wa bũrũri kana nĩ gwathwo nĩ rũrĩrĩ atĩ nĩ mũratũte njĩra tondũ rĩrĩa tuona mwĩkĩrĩte shati ta ĩno wa rangi ĩno ĩhana gĩthii kĩrĩa kĩa bishofu ijoke ngorwo nĩ niĩ ũmũthĩ nyuma Bondo rũciũ ndĩ Sugoi mũthenya ũcio ũngĩ ndĩ kũ mũthenya ũcio ũngĩ ndĩ mũkũrũ wa Nyagathanga mũthenya ũcio ũngĩ ndĩ Njirũ kũrĩa Mĩrũ no nginya twambirie kwaria na mwari ũcio ũmwe gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ nĩ mũrĩ mũndũ na ti wĩra ndĩroria ndingĩenda kũheo wĩra wĩtagwo nĩ mũrĩ wĩra mũthengi ũmwe mũnene mũndũ wa communication ũmwĩraga atĩrĩrĩ he nyamũ ĩtagwo thimũ no ngĩrora kũrĩa guothe mũthiaga nĩ muoyagwo tũthimũ na mũkaikara thĩ wega mũno hau mwĩhandĩte hau rĩu tũkamwona o kũu wagweta kũu guothe ndinetira ngĩcoka ndĩkerwo nĩ fitina na gwacoka o acio makoragwo kũu tondũ ti a rũrĩra rwanyu ndeto icio nĩ icokaga ikoima kana mũheirwo gĩtuĩku kana gũthira maũndũ macio mũthuri wa mĩaka ta ĩrĩa mũrĩ ithuĩ twĩranaga atĩrĩrĩ na mũndũ ũkinyĩte kũheo mũthĩngiri nĩ mũndũ wa kũheo gĩtuĩku reke nyambe njuge kiugo gĩakĩrĩra kiugo gĩakĩrĩra onokorwo ti no kuoyana kĩrĩra na nĩngwĩrwo ngũithie nĩ kĩgoci twari tũke na kĩgoci bishop gĩtuĩku nĩ kĩgoci ũngĩikarĩire no nĩ athire Malindi anjĩra ngũgeithie nĩ ekwendaga mũno kĩpindi gĩkĩ na njĩra ũrĩa mwĩta ngũmweta mũthenya ũmwe wa Friday no mwĩra agetwo nĩ njenga agetwo nĩ njenga rĩu rĩ ithuĩ kĩrĩra gitũ rĩ twĩragwo ndũkarie kĩndũ ũteyoneire na maitho kĩndũ ũrĩa atumia maugaga ũtarĩ na ũigĩrĩrĩku na ũmenyo wakĩo mũrikĩru atĩ ũndũ ndĩraria nĩ kĩndũ ndĩramenya ndũkarie mũhuhu ndũkarie ndeto ciene na ndeto ũngĩheo rĩ ndũgakĩrie iria wĩrĩtwo nĩ twĩragwo ũguo na icio ndaugĩra haha tondũ mũthuri wothe nĩ oĩ ũguo na kĩndũ kĩho nĩ atĩrĩrĩ ũthamaki ũgitagĩra kĩ ũrĩa ũngĩ Waihũra ingĩ no gĩka ũru rĩ ndiagirwo gũthiĩ harĩa njũke ha TV kĩng'ang'a njuge rĩu Waihũra ũrekire tondũ no ũkorwo nawe rĩ rũciũ nĩ ũkagitĩra tũikare thĩ ngwĩre tũroranĩrwo haha tũikare thĩ twarie koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ twarehe Gĩkũyũ Council na kĩama hamwe nĩ twambirie gũcirwo tũgũthiĩ na mbere kuma ũmũthĩ na he maũndũ maingĩ kuma hĩndĩ ĩyo twanyitana mathiĩte na mbere mũtukanĩrie mũno tondũ ona mũtiraumĩra kũrĩ nyũmba cia mohoro na thirikari nayo gakena tondũ county government ya Murang'a kuma maigua nĩ twanyitana tũrerirwo ũkai mwake thingira wa Gĩkũyũ na Mũmbi na tũraheo eka 8 nĩ wa iria cia gwaka Gĩkũyũ and Mũmbi Institute oro ũcio wĩ mbunge ya county rĩu wenda gũthondeka bill na mũndũ wathiĩte gwaka mũkawa hau tiga rĩu hau mũkũrũ wa Nyagathanga kĩharo kĩngĩ mũgũnda ũngĩ thĩinĩ wa Murang'a hakuhĩ na town 1 km from town wa gwaka Gĩkũyũ and Mũmbi Institute nĩgetha twĩrutagĩre kĩrĩra ho ciana citũ icio twara kĩganda no ithiage ho no haigwo maũndũ maingĩ ma rũrĩrĩ no haigwo radio itũ nĩgetha nawe wakĩrita ya gũkũrua ndikiũĩ number 2 thirikari ya Uhuru nĩ iraka bara ĩtagwo Mau Road na Mau rĩ nĩ ithuĩ Gĩkũyũ rĩtwa Mau nĩ rĩa Gĩkũyũ director wa Ken haratũkora twĩra atĩrĩ inyuĩ athuri rĩ ikarai thĩ mũrore barabara ĩno kũu iragera rĩ ĩrĩ mũteithagia nake wĩra ũcio nĩ tũraruta tondũ kũtũngĩka mĩkawa tondũ barabara rĩritũ ũngĩrora
Eastern bypass kuma harĩa hakuhĩ ha Ruiru kana harĩa OJ ha mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ wa Ndito gũthiĩ nginya Embakasi economy ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ bara ĩyo nĩ nene mũno mau road rĩ tũngĩikara thĩ tũcire na kilomita 500 tũikare thĩ tũrore kũndũ gũkũ kũrĩ na kĩ we governor gwaku nĩkĩ tũngĩka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩka maũndũ ma bata nĩ ũndũ wa kũnyita tũkora kuga atĩ kuma ũmũthĩ nĩ tũkũmũkania na inyuĩ mũtũkanie kũmemerekagia maũndũ ma ngayũkano cianyu ona nĩ tũkaragia na wario mũtabunda na nĩ mũmendete mũno na governor tũramerire atĩrĩrĩ mũthenya tũrarĩ na ũngĩ tũramera hoka mũthuri auge nĩ enda igongona rĩa gĩkũyũ auge na wa Gĩkũyũ council hatigũka ũngĩ auge na wa kĩama kĩa mate nake na igongona tũũka ithuothe rĩu twaiguanĩra na tũrĩka maũndũ tũiguane na rĩu kwĩna communication ona taira ndĩna message thimũ-inĩ wa gũkorwo tũbeca nĩ tũratũmaga mũrwe mbeca cikaga ũguo tondũ ndũĩ nĩ kwaria tũraria tondũ ihu ndũĩ rĩhitihithĩkaga tondũ rĩa gũtuka kwĩna igongona rĩrekirwo kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga tukona mũthuri ti mũturi akĩohwo matamu igĩthiĩ na maũndũ macio wagweta wacoka ũgoka ningĩ gĩkundi kĩngĩ ningĩ gwĩciria warĩho nĩ ndarĩ kĩu gĩa gũtharia kĩu gĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩũka gũcera gwitũ ndĩritũ rĩ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinya no ingĩkũkora bedroom ya Mai Mathare kana okorwo ti bedroom harĩa athikirwo niho rũgamĩte ũkĩheo mathagarĩ no nyende kũmenya ũkinyire tĩri ũcio na njĩra ĩrĩkũ tona niĩ ndikinyangaga ho o ũguo maũndũ ta macio no wĩre ũrete kamera ĩno atĩ tũtikuona maũndũ macio rĩngĩ nĩ nguga no nĩ ngũtinia hanini njuge atĩrĩrĩ nĩ tũtigĩtie ihinda inini rĩa gũcokanĩrĩria tondũ nĩ twambĩrĩria thabarĩ ĩno ya gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe atĩ mũthenya ũngĩ chairman wa cira wa Kĩago na Gĩkũyũ council makĩenda gũthiĩ Bondo nĩ tũgaikara thĩ tuge atĩ na mwathiĩ rĩ mũgagĩthiĩ kũrio na muge ona tũiguanĩire na ithuĩ tũkĩenda gũthiĩ mũkũrũ wa Nyagathanga rĩ kana tũkĩenda gũthiĩ kwaria na Njũri Njeke rĩ nĩ tũgwĩta wa cira wa Kĩago na Gĩkũyũ council tũmwĩra nĩ tũrathiĩ Meru auge na mwakinya kũu rĩ mũmenye biacara itũ nĩ yakena nĩ irathũka nĩ tũkwenda tũikare nĩ tũgũcoka kwaria mwario ũmwe no he mũndũ wĩtagwo mũteti acaragia njĩra o yothe o ũguo mũthũngũ ũkira agĩcaria njĩra o yothe ya gũtũhenia ũhoro wa gũtũrehera ndutu gũtũrehera mũrimũ wa mũhare gũtũrehera iroboto nigetha hĩndĩ ciothe tũkorwo twĩna mathĩna tũgũthiĩ kũrĩ we kũmwĩra atoe ũteithio mũteti nĩ akiriĩte gathĩna nĩ athondekaga thĩna ũgũtũma ũke harĩ we na mũteti nĩ endaga kuonania harĩa hagĩrĩire na nĩkĩo kuona ndonire hĩndĩ ĩmwe gũthiĩtwo na kũu Rift Valley Sugoi athuri mekĩrĩte nguo ta ici na ngĩona kahĩ kani ka mĩaka 6 gekĩtwo nginya gakobia karĩ rangi ta ũyũ ke hau onako no kamũthuri na hĩndĩ gwathiĩtwo gũkũ mũkũrũ wa Nyagathanga hĩndĩ gwakĩheanagwo mathaga ũkaiga kwerwo mũthuri akarũgama akarumana angang'ania na anga ti mũru ũkaigua ngauga thai athuri matingiuga thai gũkĩrumanwo koguo matiarĩ athuri nguo ici significaga kĩ rĩu rĩ Waihũra nĩ kũrĩ thĩrĩga na ndinoria tondũ ndorĩria andũ nĩ kũndũ gwĩtagwo ndaka-inĩ no ndaka nĩ ndũ nĩ gĩko aca he tĩri waumaga kũu tĩri warĩ na thĩrĩga wĩna rangi wa mũthemba rangi mũtune tu ũiga ndaka-inĩ no ti ndaka rĩu ndaka ĩyo rĩ no nĩ kũrĩ ndoro na ndaka no twakĩragwo atĩ nĩ wakia ndaka ndũgakĩingĩrie ndaka nawe tondũ rĩu rĩ wa mbere nĩ tĩri ũguo nĩ tĩri ti mũtune ta ũyũ ona ĩno nĩ he thĩrĩga wa Gĩkũyũ nĩguo wĩ rangi tiga ta ĩno no tu wa Maathai nĩ kwĩ thĩrĩga wa Maathai nĩ mũtune makĩria nĩkĩona Maathai magĩkĩra marangi mao nĩ matune mũno no ma Gĩkũyũ nĩ mathiĩte kũhana ta tĩri ta ũcio wangĩ mwena wa ndaka-inĩ koguo rangi ũyũ signifyaga rĩrĩ rũa rwake kĩ thĩrĩga ũcio no rĩu rĩ tũtingĩkĩra njũa Waihũra twana twĩkĩre njũa na twĩkĩre nguo ici ingĩ nĩ twaumire hau no nĩ wega kuga atĩ mũthuri wothe wĩkĩrĩte nĩho ndĩrenda gũka nĩ abatiĩ kũmenya nĩ kwa arathiĩ na nĩ atĩ araria nĩgetha twĩkĩre nguo ici Waihũra rĩ nĩ ngoragwo na indo 3 kana 4 nĩ ngoragwo na nguo ĩno nĩ ndĩ gĩtukũ
gituko gä gä no ta ngubi o yothe no nä kä rä nona nä gwa itondu wa mbui kana athumani ya kä ndå gä a kuonanio matukå make na meciria make nä magäthiangä te nä agitä te na ndä na må thä gi ndakwä kå rana wati wa gå tirima wa gå tua cira na kuma hau rä no ngä korwo na mondo na mondo yakwa no ä korwo na kahiå na kä ndå kä ngä no ä korwo na rå hä a na rå hä a rå rå rä ti rwa kå nyua njohi ndä å guo uga atä må ndå nä anyuire rå hä a aracoka arathi kanitha no athiä tondå ona rä a gå thiagwo kå rä a kanitha a bishop aya makanyua wine manyua njohi ya kå rugwo nä må thå ngå no ti njohi makorwo makenda kå nyua marä o makorwo makenda gwä ka kä ndå gä communion kå nyuanä ra kå rä anä ra gå korwo marä a thiritå kä nä thiritå ä mwe ona ithuĩ Ũgĩkũyũ nĩ kuga twakundanĩra tũgĩe thiritũ ĩno ĩmwe kiugo kĩu twaria rĩ nĩ twaiguanĩra twaria kiugo gĩkĩ tũthiĩ twanyua njohi ya kũrĩo ĩno ya kũrĩo nĩ ya no ndĩmĩte ya waganu nĩ njũĩ no tũkinya na nĩ kuga ona harĩ magongona warĩkia magongona nĩ batiĩ kũinũka ka maũndũ macio na magĩthiaga atĩa tũkwĩra Bishop to nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria rĩ he ithagumia ndakorwo na nĩ ngũthoma rĩngĩ Timotheo wa kerĩ 4:3-4 no wandathĩra nĩ ngatuĩka ndĩnorathi maita mena nduĩke Bishop na mũthamaki akandĩkĩkorwo ndĩ mũru makĩria atĩ Timotheo wa kerĩ 4:3-4 nĩ gũkorwo mahinda nĩ magoka rĩrĩa andũ makarega kũrutwo maũndũ mama methurĩre kũrutwo maũndũ methurĩre arutani ao kũringana na merirĩria mao nao arutani acio mamerage maũndũ marĩa mekũmakenia andũ nĩ makarega gũcoka gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma mathikagĩrĩrie o ng'ano cia tũhũ kana cia iheti ũrakora gwaku gwacerwo nĩ mũteti ũgacenjia nginya gĩthomo handũ ho hunjie Jesu kahunjia mũteti handũ ha gĩthomo ona gĩthire na tondũ mũteti nĩ akĩenda gũka gwaku athiĩ kũngĩ ona ũgatiga ng'ondu ciaku itarĩ mũrĩithia nĩguo ũkamũcembia nĩguo agagĩthiĩ ngari-inĩ wacoka wakora atĩ ũmũthĩ na mũteti nake thamu ndathurirwo kwona by election teno yarĩ ya kĩamba no yarĩ itũra rĩngĩ Gĩkũyũ-inĩ agĩgĩthiĩ agĩgĩitĩrĩrio maguta aitĩrĩrio maguta na akĩrwo kũringana na igũrũ nĩrĩo oiga we nĩwe mwathani oigĩte nĩwe gũkũ na tondũ nĩ hĩndĩ ya campaign o ta icio irarĩ kĩamba kana Juja rĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ rĩ akĩhĩtũkĩra akĩigua ngahena mũndũ ũngĩ ũraitĩrĩrio maguta okuo na tondũ nake kũrĩa kĩrarĩte araire agĩcuria na nyamũ ici arĩ mũrakaru agĩtonya agĩikara thĩ agĩeterera mũrunawe competitor nake agĩitĩrĩrio maguta to mũteti no mũteti gũtirĩ maũndũ baitha mwĩkaga na ateti makiraga no mariuga akĩũria hĩndĩ na kĩũria mũtungatĩri ndakĩrĩ haha Sunday na ũkĩnjitĩrĩria maguta ũkiuga igũrũ nĩ rĩaria nĩ niĩ ngũthurwo gĩtĩ kĩa mũmbunge na baitha nĩ mũndũ wakuĩte akĩrwo Sunday rĩ ũguo nĩguo igũrũ rĩroigaga no mũthĩ rĩrauga ũyũ nĩwe nake akiuga to ndakĩrutire kabaca kĩnengere rĩu rĩ mũgwĩka atĩa ito noiga bara na gĩtũmi gĩa kĩamba kũhĩa nĩ tondũ ona inyuĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe wa Kristo mwaitĩrĩirie andũ aingĩ maguta na rĩu no taguo kũroka no guo kũroka no rĩu rĩ tũteithie ũrĩa tũgũcokanĩrĩra mũkorwo na ũtongu athuri maroiga atĩ nĩ mũgũkorwo ningĩ mwĩna mũgambo ũmwe ta mwĩrĩ wa Kristo rĩu thĩinĩ wa ithagumia rĩrĩa twaririe ũhoro warĩo rĩa mbere rĩa mika 7 mũhari wa 7 rĩaririe ũhoro wa andũ marĩ nduma-inĩ andũ magwĩte no hagĩa na kĩrĩgĩrĩro gĩa kwarĩrwo nĩ ũtheri na nĩ tũgwĩte no tũgũkĩra no tũgũkĩra na nĩkĩo gĩatũma wĩigue ndagĩtarĩ nĩ atwĩra makinya marĩa makinyĩtwo thĩinĩ wa ndundu ya athuri ona ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ kanitha-inĩ noguo tũhana na nĩ twambĩtie gũkanania tũkera mũndũ ndeto icio ũguo tiguo gũthiaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twathomire nĩ tuonire thĩna ũrĩa wokire na tũtikwenda thĩna ũcio ũcokere tondũ nĩ tũĩ andũ arĩa maitanagĩrĩria maguta kana andũ arĩa marathanagĩra ũhoro no matũme kũgĩe mbara na no matũme kũgĩe thayũ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ ndagĩtarĩ Mũgo wa peace na gĩkundi gĩake noguo na ithuĩ tũraruta kanitha-inĩ wa maũndũ ma peace resolution na no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ twambĩtie gũcokanĩrĩria ahunjia na tũkagĩa hamwe ta niĩ itũra rĩrĩa njikaraga rĩa Juja rĩ nĩ harĩ ciũria ngoretwo ngĩũria atungatĩri na mũrĩngĩ mũno atungatĩri Juja tũrĩngĩ mũno ngoria atungatĩri atĩrĩrĩ tondũ nĩ twĩ na mũtongoria ũrĩa ũrathamaka ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki wa bũrũri twĩ nake ihinda rĩrĩ
na kwĩna budget ĩrĩa we abangĩte na kwĩna wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta rĩ, nĩ kwagĩrĩire mũndũ ũngĩ ambĩrĩrie kũgĩa na mĩcemanio na andũ angĩ kanitha-inĩ no kũhotekeke ũguo. Niwe ũkorwo niwe bishop, we ũkorwo niwe bishop na niĩ nĩ niĩ associate pastor wako, njĩkage mĩcemanio bishop atekũmenya atungatĩri maranjĩra, ũguo gũtiagĩrĩire. Tondũ kĩambĩrĩria gĩothe ona kĩa mũciĩ twambĩrĩria harĩa family rĩ, kĩambĩrĩria kĩa mũciĩ ũgĩthũka, ona ũthamaki ta wa Daudi na nĩ Ngai wamũrĩte rĩ, wambirie gũthũkio nĩ mũrwe wetagwo Absalomu. Athiaga ikara kĩhingo-inĩ mũthamaki nyũmba mũndũ oka akamũria, we umĩte kũ? Ndĩ wa itũra rĩna. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Ndĩna thĩna ũyũ na ũyũ na ũyũ. Akauga rĩu thĩna ũcio rĩ, niĩ korwo no hota gũgũteithia no ngũteithie, no rĩu no amenya niĩ ti niĩ mũthamaki, na mũthamaki e busy mũno, ena andũ ena ageni na nĩ akũrire na ndangĩhota gũgũteithia. Rĩu agĩcoka agakĩmatarĩria kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, na njĩra ĩyo rĩ akĩiya ngoro cia andũ. Na ũguo nĩguo ateti mekaga, ateti nĩ maiyaga ngoro cia andũ. Ona acio ũroigua rĩu makĩaria ndeto kaigua TV-inĩ kana na hau, na inyuĩ andũ a mohoro na inyuĩ nĩ mũhiũkaga mũno, kwanza nĩ mwendete tũrũgano tũu mũno. Njugaga narĩ korwo no mwĩtĩkĩre gwĩkĩra blackout. Niĩ wĩra ũkoragwo ũrĩ wakwa, we waku ndo wakwa. Nĩ ndinaru na wĩra ũcio ũguo gũtega ndeto icio. Ngwĩciria mũthenya ũmwe ndagĩtarĩ nĩ tũgaikara thĩ rĩu ndarunda a mũthuri ũyũ na tũmoria atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũthiĩ mũcarie ng'ano, kaĩ mũtangĩkĩra blackout gwĩtuĩke atĩrĩrĩ ndeto icio itinaheanwo. Ũmũthĩ gũtiuma mohoro thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, rĩrĩa andũ manyaka mũthamaki rĩ, bũrũri ũcio nĩ ũgwatagwo nĩ kĩrumi. Bũrũri ũcio nĩ ũgwatagwo nĩ kĩrumi. Na no nyende kwamba gũgũcokia hanini harĩ rĩrĩ, rĩrĩa twaingataga kana rĩrĩa twathuraga Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, tũkĩingata Moi rĩ, onakorwo andũ nĩ magĩte gũtuĩka satisfied nĩ ũndũ wa ũtongoria wake rĩ, ndero tu wambe ũrũgamĩre o hau, tondũ atĩ kuringana na oneka ũkĩrutia nditi nota kuoya kahinda na nĩndĩragĩa na mwanake wĩtagwo Brendan angia twambe tũingĩ ningĩ mũkĩheo tũmaĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Twĩna ndagĩtarĩ Njoroge wa Mũgona, ningĩ twĩna Bishop Julius Kanja wa Mũrage. Tũraria ũhoro wĩgiĩ maina nĩkĩ gĩkorete mũgĩkũyũ, na thutha wa tabarĩra ĩno nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mwĩrĩ ũmwe o tũrĩa tũgwa mwĩrĩ ũmwe wa Kristo, mwĩrĩ ũmwe wa mũndũ ũraria rũthiomi rwa mũgĩkũyũ, na kuga mũthamaki nĩkĩ gĩtũmaga atĩ kĩũndũ ta gĩkĩ kĩarĩ kuo hĩndĩ ya the founding father Jomo Kenyatta. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩakorire mũthuri ti Moi ahũragwo kinya na ndoro. Nĩ ngũririkana ona mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ twamuonire tuoko kahora akĩneana ũrũhiũ na agĩkira. Rĩu nake ũyũ nĩ President Uhuru wa Kenyatta. Nĩkĩ gĩkĩ kĩnyitaga a Kenya, na mũno atĩ andũ arĩa mathurĩtwo rũthiomi rũrũ, mbara ya kũnyaka mũthamaki atĩ aranyakwo nĩ andũ a mũthimo wake agĩkũyũ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda tarĩ haraya. Caitani akĩigua ndigacoka, kwa Waing'a ndigacoka, kwa Kereke ndigacoka.
aragweta kuonokie kwa Waing'a ndigacoka kwa kereke ndigacoka ndahunyukite ngiuma kwa Waing'a kwanagia na discussion ati Waing'a kana okire na muthungu kana arehirwo waihura gĩkũyũ ri gĩkũyũ ĩrĩa tuga Ngai wa Kĩrĩnyaga mwene Nyaga ri na Mũyahudi akauga Ngai wa Isiraeli wa kĩrĩma kone gĩa kĩrĩa tũriuga kĩa Jerusalemu kana gĩa Zayuni twaragia ũhoro wa Ngai ũcio ũmwe rĩu tofauti yokĩire mũthũngũ kanitha wa Christian tũka tũkĩrwo Ngai nĩ arĩ mwana netagwo Jesu na tũgĩtĩkĩra na tũtina problem naguo no mũthũngũ nĩ wa introduce caitani na gũtiarĩ tondũ caitani nĩ kĩroigwo mũthuri etagwo Waing'a ũkĩikuĩtwo tondũ nĩ hakaga andũ mũhu nĩ hakaga andũ mũhu mahone mĩhare akerwo atĩ ũcio atĩ Waing'a rĩu akauga atĩ ũkiuma kwa Waing'a uma gwa caitani Waing'a ndarĩ caitani bishop bari anerekera iko gĩtirĩ kiugo gĩa ngoma not a bad spirits into kishugo gomi ni our dead no ngoma ni bad spirits kana evil spirits okay kogo evil spirits si caitani no mũrida akoragwo nĩ nyamũ ciĩtagwo ciĩgau no nyamũ icio rĩ tondũ ciĩgaurie ing'ũki icio ciothe forms of evil spirits evil ni yagĩũka na njĩra ĩyo no rĩu caitani nĩ arĩ nginya gwake uyu wa Christian uyu ni ari gwake ukora ona mwaki jahannam ona mwarafu ni oye no witu ndari tuga ati turenda kuma kwa Waing'a na tukire ringi na twina Waing'a niki one konyaka muthamaki atona mutongoria arugamite araruma president nginya kauma muhoyo guko muhoyo nene uru na ndukoneka mena anga na gwakinya head president yaku magana no igutiga na gwatuika ati for the first time tuko twina president uritaita wira very young kuguo no atwori ni aregaga kwina kiuria kwina discussion kana ni ari kundu kana arioku kwina tumarakaraga muno maigugu bishofu hari horo cyo tugwetire horo andu na okwenda irera cia maheni na cia iheti ngocoka gwatuika atiriri atona nyu mutiriaga kuna hita no murare uitereria maguta well reke ndimitume na njero gucoka hari wa gweta andu atano magitiririo ni mabishofu na uria na nabii na ki othe na kwina angi riu tigacio tuonaga maitagiririo ing'ang'a-ini kwe maitagiririo hitho-ini mundu agaitiririo hitho-ini ndonete ikundi kingi ndiukaga ni kenyu gigitiriria speaker mũturi maguta Murang'a ndiukaga ni uyu horo ucio ukaigua ng'ania nake ni itiririo na tomacio tomaite cia president ugo mone arugama gite nginya KMC tawe na mũthuri murata wakwa ndironire aitiririo guciria arugama handu mbuke aguciitiririo ni andu ta ndatu aitiririo gwa gathorekia gaitiririo gukwa gaitiririo kwa gaitiririo kuga muragia mundu matia kingiha muno ndubati kugitiririo rimwe itire igana ari horo uyu ugakorwo ati turi andu airigurire na itohota gukarihio makiria tugwika ate kwa ihinda tariri ati ni uguka ukona muteti nioka kigongona-ine kianyu akaura muthamaki nguo atari na thoni na inyu no mwikirite ithi o mugethekaga it doesn't matter kana ni MP woka akarumwo ni uria marang'eng'ana nake akone governor uria mararwa nake mama county uria mararwa nake iturwa cia president ati mutukite gitumiro ndugwa twika atire ona yuno mukenda gugathahuka muno thutha wa siasa tondu kuri kugiukire andu amaro kwa muhiano no horo igie miakire na kaundu kamwe ngenda uthererie ni atiriri aikoro kanitha na dini ya muthungu yambiririe gĩkũyũ-inĩ tumutumu witu na gĩkũyũ ndu wa Kĩmũrĩ na kanitha wa ACK Murang'a no bicheria eyonanagio nete makanitha ma gĩkũyũ-inĩ matire mako na mukahura he muno na maundu macio
niki kirathira mbere bicho rĩu bwana Nderitu nona nĩ thĩnĩte ngoro nĩ ũthĩnĩte ngoro ndagũthikĩrĩria guo rĩ na nĩ ngũthikagĩrĩria maita maingĩ nona nĩ ngũthikagĩrĩria nĩ nyendete tabarĩra yaku mũno nĩ ndĩmũthikagĩrĩria na nĩ njiguaga ngoro yaku ngaigua ndũraharia tu ndondũ wa gũkorwo atĩ wĩ mũmemerekia gũkũ no nĩ wĩna ruo rwa rũrĩrĩ rwitũ nyambe njuge atĩrĩrĩ harĩa hakũnyarara mũthamaki rĩ nĩ handũ very sensitive tondũ mũthamaki angĩnyararwo age gũkena ndarabatara gũtiga kĩrumi mũthamaki angĩaga gũkena nĩ mũrumagwo o ũrĩa mũthamaki angĩkena mũrathimagwo ndiũ kana nĩ ũkũririkana mũthamaki akĩhoya na ikuru akaugana nĩ niĩ ngũhoya akahoya akĩrĩkia kũhoya gũkaura mbura na gũtiarĩ mbura anga nĩ nyeri nĩ nyeri ahoire gũkiura gũkiura mũno rĩu rĩ nĩ wega mũno ũkamenya atĩrĩrĩ mũthamaki ũcio ndangĩkorwo we hau Ngai atamũhete rũtha kwĩ mũthamaki ũikaragira gĩtĩ-inĩ atarĩ gũitĩrĩrio maguta gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona angĩaga gũitĩrĩrio maguta nĩ andũ akoragwo aitĩrĩrio maguta nĩ Ngai na gũtirĩ maguta tũngĩgũitĩrĩria reke ngwĩre nyambe collect hau tondũ andũ nĩ mendete gũitĩrĩria andũ maguta mũno ona kana nĩ kwamũra bishop kana nĩ kwamũra pastor kana nĩ kwamũra MP kana nĩ president gũtirĩ mũndũ ũngĩitĩrĩria maguta Ngai atamũitĩrĩria maguta magĩe na gĩtũmi maguta macio amũitĩrĩria no torĩa mũndũ uragĩrwo nĩ mbura no nginya mekĩrwo hinya nĩ Ngai ti mekĩrwo hinya nĩ Ngai Ngai nĩ wokoragwo athurĩte mũndũ akamũitĩrĩria maguta ona Samueli agĩthiĩ gũitĩrĩria Daudi maguta rĩ Ngai nĩwe wambĩte kũgweta mbere na Samueli andũ arĩa ageririe gũitĩrĩria maguta a mũrũ wa nyina na Daudi rĩ Ngai akĩmugiria akamwĩra ti ũcio we ũrarora na nja niĩ ndoraga na thĩiniĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Jesũ oigire atĩrĩrĩ roho wa Mwathani aigũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta Ngai nĩwe ũitagĩrĩria mũndũ maguta okorwo nĩ tũgũka gũgũitĩrĩria maguta Nderitu kana tũgũitĩrĩria ndagĩtarĩ kana tũgũitĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ no kũrecognize tũngĩrecognize na agĩkorwo tũraitĩrĩria maguta handũ hatarĩ maguta macio no ta kũhaka wahaka mũndũ maguta matirĩ na wĩra no ta mathaji macio nĩ kũhaka mũndũ ona ũngĩhumba mũndũ nĩ wĩra wa tũhũ no masaji matwara macio nĩ masaji matwaragwo Ngai nĩwe ũitagĩrĩria ũngĩitĩrĩria mũndũ maguta ũtarĩ na maguta ma Ngai ũcio nĩ wĩra wa tũhũ ingĩkũigĩrĩra guoko Ngai atakũigĩrĩire guoko ũcio nĩ wĩra wa tũhũ no thahie Tawu njigua atĩ kwĩna andũ mangĩkũigĩrĩra moko ũguo magũthahie mũno nĩ tondũ wa waganu ũrĩa kuĩte ĩni na nĩkĩ andũ makwenda makorwo ta Paulo agĩthie Timotheo atĩrĩrĩ ndũkahiũhage kũigĩrĩra mũndũ moko ũkĩigĩrĩra mũndũ moko rĩ ona ũkĩamũra mũndũ rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũthuthuria ona athuri aya rĩ makĩhumba na nguo rĩ mambaga magathuthuria mũndũ no aigua nake nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ he handũ onao maramaka tondũ nĩmona mũndũ nĩ aheo kamũtĩkani kamũthĩgi aheo thimbo aheo gĩkĩ mũndũ ũcio ti mũthuthurie no rĩu rĩ acio nĩ andũ arĩa mekaga maũndũ na ithagumia rĩrĩa watũthomera thĩinĩ wa Timotheo nĩ tondũ andũ nao nĩ methondekagĩra mũndũ wao njuge atĩrĩrĩ haha ndeto ici cia kũnyarara mũthamaki na nĩ kwambĩrĩirie kũgweta ũrĩa twanyararire president Moi ona ndakĩrĩ okuo ona akondi agĩthire kuga gũikia ndakari ndarĩ okuo na moritũ marĩa we witnessed that tondũ ona niĩ ndakĩonagĩra TV-inĩ ndiagĩthire kĩrĩa rĩ gũgĩikio ndoro rĩ na gũgĩikio maũndũ marĩa mangĩ na kĩinĩrwo yote yawezekana bila Moi rĩ na nĩ rwĩmbo rwa kanitha rwacenjetio rĩ ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai na nĩ ngwĩciria ithuothe nĩ tũĩ thirikari ya mbere ona akorwo Kibaki nĩ ageririe mũno nĩ agĩire na maũndũ maingĩ mũno ndege nyingĩ ikĩgwa tondũ ndainũkire mũkenu na mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũinũka mũkenu ona akorwo nĩ kũhurũka arahurũka agĩrĩirwo nĩ kũhurũka mũkenu ũngĩthika thoguo atarĩ mũkenu tĩri ũcio waku nĩ ũkũrumwo ũcio wa mũthika naguo rĩ nĩ ũkũrumwo mwagithio no wakiri Njenga Mwangi aroiga atĩ ndangĩthama harĩa rĩ nginya tũrĩkie rĩu reke ngũrehere haha harĩ ha maũndũ marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ buku ya Ngai yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 14 nginya mũhari wa 16 thĩinĩ wa Ngai akĩũmba riũa na akĩũmba njata na mweri agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ riũa rĩ rĩthamakage mũthenya naguo mweri rĩ ũgathamaka ũtukũ nacio njata rĩ
igagiteithĩria mweri gwĩka atĩa gũthamaka. Tũngĩnyita ta rĩu bũrũri wa witũ ta wa Kenya rĩ, kana twambe tũnyite ta family rĩ, Jakubu agĩtaũra ũhoro ũcio rĩrĩa mũriũ Joseph arotire rĩ, oigire atĩrĩrĩ, ũrenda kuga niĩ riũa na maitũguo mweri na ariũ a nyũkwa njata ici 12 nĩmegũkũinamĩrĩra. Githĩ tigwa taũrire kĩambĩrĩria rĩ, ĩmwe rĩ 14 13 14 15 16 rĩ, yaragia ũhoro wa Ngai akĩũmba thĩ, akĩũmba riũa na akĩũmba njata na akĩũmba mweri. Akiuga we riũa rĩ ũrĩthamakaga mũthenya, nawe mweri rĩ na njata rĩ mũrĩthamakaga ũtukũ. Nake Jakubu rĩ arĩ na mũriũ wetagwo Joseph, akĩrota kĩroto kĩa mbere gĩa itĩa cia ngano ikĩinamĩrĩra gĩtĩa gĩake. Akĩra ariũ a nyina makĩmũkũma mũno. Akĩrota kĩroto gĩa kerĩ, akĩona riũa na mweri na njata 11 cimuinamĩrĩire. Ithe akĩhiũkĩrwo akĩmũria atĩrĩrĩ, ũrenda kuga niĩ na maitũguo na ariũ a nyũkwa nĩtũgũkũinamĩrĩra? No kĩrĩkanĩro kauga atĩrĩrĩ, ariũ a nyina makĩmũmena mũno, no Jakubu rĩ akĩigua ũhoro ũcio ngoro-inĩ yake. Rĩrĩa tũgũthoma ũhoro ũcio rĩ, tũkĩaria ũhoro wa maũndũ ma family rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, riũa rĩ nĩ mũthuri mwene mũciĩ, mweri rĩ nĩ mũtumia, nacio njata rĩ nĩ ciana, no ũkorwo wĩna 12 kana ũkorwo wĩna 3 kana iria ingĩ wĩna cio. Ũngĩona riũa, ũngĩona, na nĩkĩo gĩtũmaga mũthuri nĩwe twandĩkagĩra mũno. Atumia onako andũ nĩ mandĩkaga sunrise na sunset rĩ, atumia matiagĩrĩirwo nĩ kwandĩkĩrwo ũguo kũringana na woni wakwa, yo nĩ gospel according to me. Athuri nĩo magĩrĩirwo nĩ kwandĩkĩrwo sunrise sunset. Na riũa rĩathũa rĩ, ti kuga atĩ riũa rĩu nĩ rĩathira, rĩthũaga maitho-inĩ maitũ, rĩthiaga mwena ũrĩa ũngĩ rĩkara mwena ũrĩa ũngĩ. Naguo mweri rĩ nĩ tondũ wa ũtheri ũrĩa watinda ũkĩakiumĩrĩti rĩ na njata rĩ nacio igarara ũtukũ mũgima cigĩka atĩa cigĩcangarara. Tũngĩona riũa mũthenya, tuone mweri mũthenya, nĩtũmenyaga kwĩna thĩna. Ona andũ mathiaga kuona, ona andũ a mohoro nĩmegũthiĩ kuga mweri nĩwonekanire mũthenya, na nĩtũmenyaga atĩrĩrĩ no kũrĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo eclipse. Rĩu rĩ nĩ tondũ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na ndĩmwendete mũno, kumĩra tene yakiumĩra mũthenya riũa rĩrĩ okuo, no nake akiumĩra, nĩkĩo ũrona especially kĩrĩma-inĩ nĩ kũgĩte na gatuma, ũkoigua ndume ĩyo yũkĩte. Ndume ĩyo rĩ ndiumanĩte na kĩndũ kĩngĩ, yumanĩte tondũ rĩrĩ hena mweri umĩrire mũthenya na njata ciaumĩra mũthenya. Andũ aya ũrona mabunge makĩrũgarũga ũtukũ na ũkonaga makĩrũgarũga mũthenya rĩ, nĩ kumĩra maumĩrĩte mahinda ma mweri. Na niĩ no eni icio nĩ njata itarĩ na ũtheri, ona ũrugarĩ ũcio ũrona menaguo mahetwo nĩ president wa riũa. Njata ndĩrĩ ũtheri wayo, mweri ndũrĩ ũtheri wayo, na ũngĩenda kũmenya matirĩ ũtheri wao rĩ, mere maume hau marĩ maumĩrĩra ndeto icio marigagĩrĩria ko marigagĩrĩria nduma. Andũ acio nĩ magacamania na nduma nĩ ũndũ wa gũthiĩ kariũa, nĩ ũndũ wa gũthiĩ kariũa. Na riũa ndũngĩrĩ, riũa rĩkoragwo rĩrĩ na ũtheri, kana kumĩra rĩrĩa riũa rĩrĩ igũrũ. Waumĩra riũa rĩrĩ igũrũ rĩ nĩ riũa wathiĩka na wathondeka kĩrĩa twĩtaga eclipse. Ũratũmĩra o ũtheri wa riũa, no ũtheri wa riũa ũratũmĩra, no ũreciria nĩ waku. Na mwena ũrĩa wĩ ũtheri rĩ, mwena ũrĩa wĩ riũa rĩ, mwena ũrĩa rĩu ũmũrĩkĩtwo nĩ riũa rĩ, we ũrĩonaga wĩna ũtheri mũingĩ mũno. No mwena ũyũ thutha waku rĩ nĩ nduma ĩkuo, na nĩkĩo gĩgatũma wone andũ aingĩ makĩaga gũthiĩ gũcoka mbunge, na andũ aingĩ makĩaga gũthurwo. Nĩ wata megũcoka ingĩ matingĩcoka, ndĩritũ matingĩcoka. Ũndũ ũngĩnyarara ka nĩ woni waku. Rĩu ndĩrakũhe na rĩrĩ na hypothesis ya riũa na mweri. Reke nguonie hakuhĩ na mũciĩ rĩ, ta rĩu gwaku ndĩritũ rĩ, riũa rĩa mũciĩ ũcio rĩ nĩwe, ona ti mũtungatĩri, ona ti mũthuri wa itũra. Riũa rĩa mũciĩ ũcio no nĩwe. Na mũtumia waku angĩaga kũmenya ũguo rĩ, na ciana ciaku ciage kũmenya ũguo rĩ, mũndũ atĩ ndoka gũkwaria nawe ngakoraga maranjamania na niĩ makanjĩra ũrĩa mũndũ ekwenda rĩ, nĩ ndiuga atĩrĩrĩ, na ciana ici nĩ nyaraire ithe wao. Hĩndĩ ĩrĩa we ũgakorwo ũtarĩ ho
nigetha mamurikire na riũa riu ri no theri ucio ri ni magathira magakorwo mairigũrĩirwo na nĩ tuonete andũ aingĩ mũno magire kũmenya mawendi maithe magiaga kũmenya mawendi maithe magiaga kũmenya meciria maithe mao macoka makomarĩ ũkonaga mũgũnda ũrĩa mũthuri agũrire nĩguo mũriũ arendia handũ ha kũmenya ũrĩa handũ ha kũgĩa na roho ũrĩa warĩ na ithe wa kuongongerera indo rĩ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ endia nginya kaburi endia nginya mbũri cia ithe ona nĩ endia nginya ng'ombe cia ithe ona nĩ akinya handũ nginya nyina rĩ aga wako tondũ rĩrĩ andũ aya nĩ mairigũrĩirwo na ũhoro ũcio ndũrĩ kwaga kũhe gĩtĩo kana kũnyarara kana kũnyika o mũthamaki tu nĩ mũndũ mũrũme wa gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ anyararĩkĩte mũno akanyararĩka mũno ũgakoraga thĩinĩ wa family mũthuri ndaraheo gĩtĩo na mũthuri tu wagĩrĩirwo nĩ ku exert authority yake nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kuona tarĩu njiguaga andũ makiuga atĩ president nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwĩta president nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwĩta no weterere wĩtwo nĩ babagu no weterere wĩtwo nĩ thoguo ithe tu wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩ thoguo mũndũ athiaga mũndũ ndetagwo nĩ ithe mũndũ nĩ gũthiĩ athiaga harĩ ithe na mũndũ ndetaga ithe nĩ gũthiĩ athiaga harĩ ithe arĩ Nijua tukirekia no ndikuhe maiden opportunity akwa address atungatiri na etikia thĩinĩ wa kanitha atirĩrĩ mũthuriti mwana mugo ena kĩũria kĩega mũno kĩha kĩrorio atirĩrĩ niwe hekwa sana ihora nĩ ndoka rĩngĩ Njũgũna kuma Kamwangi toria mũthuri mũgĩkũyũ gũtwara mũtumia ndundu-inĩ ya athuri makamwamũra atuĩke mũtongoria nĩ kĩhoto ũkerwo ũtherie kĩu na njoke nguongerere kĩngĩ kĩa njoherera andũ aya aingĩ ũrona makenyaka mũthamaki gĩkũyũ-inĩ rĩ mokĩire atĩ moko-inĩ manyu mũndũ ũcio akahĩtũkĩra kũrĩ atungatĩri agaitĩrĩrio maguta no twerwo mamwe mahana massage tu mageria harĩ utongoria ni ndanerwo atirĩrĩ rĩrĩa ndĩigua ta icoka cia ihũra wega mĩthimo rĩ nĩ ndĩruta ya utongoria ngĩrwo no ndikĩrĩ ndĩraigua biũ ta icoka ici cinyitĩte wega no ũgakora atĩrĩrĩ andũ acio mũne kuga atĩrĩ ndwamwaki mũna ndĩ mũthuri ona amwe tũgekĩra nguo ici ukamona atĩ ona no magereire moko-inĩ manyu gagĩkĩũria atĩrĩrĩ akorwo ndũna kĩruĩra kanitha-inĩ rĩ kota na kĩruĩra kanua ndundu-inĩ cia thuri ĩtũ ndũngĩrora president aranyakwo nĩ andũ a mũthimo wake na tũtiraria tũngire atĩrĩrĩ na thĩna kwĩna andũ maroya mĩario twaria magataũra nĩ wega thiĩ ũgĩtaũre ũrĩa twaragia nawe kũrĩa makĩaragia nawe ũgĩtaũrĩrwo ũcio nĩ ũgĩkorwo na balance mũgwĩka atĩa tondũ nĩ kũrĩ andũ megũka ndundu-inĩ icio cianyu makiuga nĩndĩrenda gũtuĩka governor wa county ĩno nĩndĩrenda gũtuĩka mũthamaki senator wa county ĩno nĩndĩrenda gũtuĩka MCA wa county nĩndĩrenda gũtuĩka nyina county hena ũmwe ndĩreri ũrĩa atwarĩtwo handũ iriũko agathiĩ kũhandithio akamũgumbo rĩu rĩ nĩtũkũgĩa na sanity atĩ no mũrore mũrĩ ta thuro tondũ wa chapter 6 mũkauga ithuĩ kũringana na ũrĩa twĩkĩte mũndũ ũrĩa arokire kũrĩ ithuĩ nĩ ndagĩte kĩa governor no mũkamũtarĩra mũkoiga atĩ na kahiũ acha ũyũ harĩ kĩ family aikarĩte atĩa mũkarora harĩ maũndũ indo cia mũingĩ harĩ maũndũ mahana mũtanatuĩka nĩ mwamuoha maraga ndagĩka ta ĩmwe ndĩrerwo nĩ gũcoka ũkĩorĩkie nĩ nyenda mũno gwathĩka nĩ wega mũno wa mbere nyambe njokerie mũthuri ũcio wa kuma etwo Njũgũna harĩa Kamwangi nĩ wega mũno Kamwangi nĩ wega mũno wa mbere thĩinĩ otoguo bishop na bishop ngwĩciria ona nĩ atarĩria wega mũno ũguo atarĩ ũhoro wa riũa na mweri na njata thĩinĩ wa mũgĩkũyũ nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo na gĩthũngũ division of labor mũgĩkũyũ nĩ arĩ mũgĩ mũno nĩ agayanĩtie wĩra wa andũ othe kana kahĩ na gakairĩtu mwanake na mũirĩtu mũthuri mũnini na kang'ei mũthuri wa horio na anyakĩnyua mũthamaki aya akũrũ maturanguru na iheti gũtirĩ mũndũ agairwo wĩra wake na mũtumia nĩ arĩ wĩra wake na mũtumia nĩ kũrĩ maũndũ ateka
kiheti rimate na itwa kwiheta no ni atumia aria mari akuru maihuriti uhoro mutwe makinyete riu nginya ni mahetwo gikiro kia muthuri nginya manyuaga ona ngiuka ona nyakinywa ni akundaga no kiheti angiukire auge ni muracira ate waihura na mugo na mwari uhoro wa uguo ruri rutiganite ndaigua ni murahumba atumia mathaga ndeto yo ti njega na agathie angiukire mucemanio wa athuri na nio mari na mataro ma atumia nio mari gaturuka ugi twa atumia ona ndudu ya athuri ningiatahira ugi kuma kuri ona nyakinywa kana kiheti Tegu ngenda kwira atiriri njige gikore haha thi muthuri niauga atiriri wanjuria kiuria ndaigua geritwa ngakwira atiriri na rucio goko tuhe horo ucio ngakwira reke thi ngacire na iru riu haha nyitete iru ri thiguga ni mutwe ungi ni mutwe ungi mutwe iru no ngaringi ciria ugeka ugaka ngacire na ndarwa no ikeria riu ndarwa ino ni atiriri wakinya muciiri aiguthie aikarite oguo agithie gukoma akeyugithia na bare no ina kanitha na athuri na bare no ina ateti na ruriri no guo ciana citu iragayukanio horo ni tukwenda twicirie twathi kuri athuri tukwaria wekirithia wekomithia mutumia akuga no yoru wanyu mutiri mweciria ati ciana ici mungi cithomithia undu muna akauga kaundu auga ari oka rucio mucemanio akauga atiriri ni ndacira na iruri ndirajiriria atiriri kana ni ndacira na ndarwa eraugi ona mathai no mari no horo riu koguo mutumia ni ari na kirira na ugi wa kuheana no ndangitwara haria koguo ucio rathi kuheo mathaga haria mbere ya andu aheo mutirima arathi mwekirwo ithi macio ni mahitia agikorwo akirwo ni athuri no nyakinyua cingenda kumutugiria cimuohe macuka imwikire migathirie kumwikira na miringa iria magikira guku moko na ikirwo hangi na ikirwo indo ciothe ni nyakinyua ni kwagiriire otamarua mao na mutumia ndari muthigi akura ndakirio ati marayo ati ya gwitirithia heti na ithia na mutirimai no mutirima no ni undu tondu ni urabatara kwe tondu wa mugongo wote kwihanda mundu ina hinya tawe waihura mutumia wena hinya nginya gukira mutirima no wake no akue ngumurigo ndu ukiona wena mahitia mareko na wene we mutirima mathie macokie to kwi mahetwo macokie ni mage gwikirwo igongona tariu no ta maguta maria meguitiririo maita matano ithekana no mathi mahakwo uciathie mahakwo muhuto agatherukie ndaguo githere mahakwo muhuto wa kiro kwa Waing'a tukomba gwikiria hani tuna ndagitari Njoroge wa Mugona ningi tuna Bishop Julius Kanja wa Murage tugwikiria tugicokereria ni ngwenda ona tukamehe mweke uyu wa gututara kuma tuguthini ndiuga ndi muthuri wa kiama ndinauga ndi wa kanitha uriku no ona nie ndiyethitiri kwa ihinda riri tondu turona kwina mahitia mahana na tukwenda kuga gukaga atia ati mwithiini wa kigongona no kwarumanwo mukahura hi ukeuria atiriri ka andu ayo nawe mutungati wivarire kuyuria atiriri ka andu aita marutite maundu ma kiugo no horo utungatiri na toguo turagweta ati kwina mundu urahoka tukaigwa ati kwina atumia mararathimirwo mithigi modeli wote areno ati urarathimirwo murangi na muto wa kahua ngida muto wa kahua ule niki kiragira mbere no hena ngederi marathimire mutumia muthigi magikua na mogukua no nginyagia mwethekerera kuria kiagirire twikirie tugicokeria kahinda tari harara tugicokereria ikereka ritu ria mwisho thiini wa tabarira itu ya kimuri na no akimenya ni gite kia Michael Jenga ngigikarire riu he kaundu twakorwo twagweta ndagitari wa Njoroge wa Mugo uhoro igimainie na kaundu kau wagweta na twakira andu ona kwina ukoroku gwatuika ati ukirora tigani andu makienderera kwihuniriria maundu maria mundu abataraga mutungati ni maundu mahuthu muno na gia kuria kwihumba handu ha kwigitira tubataraga maundu maingi andu matige kwenda gutuika tukwatuika ningi ona kanitha cia cia huthika muno guthambia mbeca cia maheni no gutwira kana maundu macio ndona ndandikirwo
kiuria na ciuria nyingĩ mũno iroka haha no reke njoke kũrĩ we ngũria atĩrĩrĩ process ya president yahanaga atĩa tondũ nĩ njũkĩrĩ kuo nginya hĩndĩ ya mũthuri ti Mwai wa Kibaki nĩ njũĩ mĩaka ĩrĩa 24 agĩkorwo nĩ mahũrwo mũno hĩndĩ ya mũthuri ti Mwai ti Jomo Kenyatta nĩ hĩndĩ twakiuma hĩndĩ ya wĩyathi nĩguo harĩ andũ arĩa nao maragĩciria makĩmereria mata mwaria-rĩ kana mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkioya gĩtĩ thutha wa president-rĩ process ĩkoragwo ĩhana atĩa tondũ turona ta kwĩna mahĩtia tondũ gakĩrĩra kĩrĩa ndĩna kĩo-rĩ nyonaga ta kĩnjiga-inĩ no warorwo kona kwĩna ona ngorĩ orohwo titaramenya arĩa maramuoha titamaramenya no keuria atĩrĩ tondũ amwe ndona ta andũ magitĩre nĩ kũgita ukayurite kai wagitire ati na kirire kiu weko tahetwo tondu kwi maundu gwiko kono uyu ri kayo nake atagerete ngathe iria ciagirire tagu ri ndakwira ati kwi maundu itekite na ndigwika tondu ndire mukinyi na to nginya ninge njike no kwi aria meo metikitie maundu macio ri kuri njira iria mabatie gukorwo magikera handu amararia guku kaigwa muthe akiugo aria angi one kumakania uhoro wa kunyaka muthamaki two we urenda gutwika ati no utonye iratu-ini cia president ri harĩ ndundu iria cia marĩ ubatie kugera nginyo irĩkũ no wega muno muthikiriria na mwirori wa Inoro TV na ndirito wa ihura nĩ kiuria kiu wa mbere njuge Ngai nĩ andeithĩtie hanini matua mamwe magĩtuo ngakorwo ho na mamwe ndiakĩrĩ ho no mamwe nĩ ndonire tũngĩririkana mwaka wa 2002 tũgĩũka gũkinya 2002 President Moi nĩ etĩte aya angĩ akamoria inyuĩ-rĩ ni ndirona mũndũ ũngĩ kate ũngĩoya gĩtĩ gĩakwa no nĩ acokire akĩrũgamia Uhuru mwanake mũnini 2002 Uhuru akĩrĩ mwanake mũnini agakorwo akĩrĩ na family yake na nĩ ũkuona hĩndĩ warũgama ona gĩtĩ kĩa mbunge thutha wĩ hau kuona nĩ arĩ nominated tondũ gĩtĩ kĩa mbunge andũ nĩ maregete ona hĩndĩ andũ no maregire hĩndĩ warũgamĩte gĩtĩ kĩa mbunge arĩa marĩa ndaigua koragwo Juja Gatũndũ hĩndĩ ĩyo Gatũndũ South andũ nĩ mekagĩra t-shirt cia KANU igekĩrwo ngui ati ũgĩthiĩ ũgwathiĩ gũikia kura ũkotũngana na ngui ĩna na to ngui ti ya grade mufi ĩrĩ mongerero nĩ taona gĩthũngũ mongerero no hĩndĩ ĩrĩa Uhuru gũka gũkinya 2010 hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki rĩ 2007 tũka gũkinya 2007 rĩ Uhuru nĩ acokete mwena wa Kibaki agisupport Mwai wa Kibaki guthitamu ya kaigana ni akoretwo nake etikira guku ni kuri muthuri na muthuri ni witu na Uhuru ni atungata Mwai wa Kibaki akiamba ikorwo ari opposition leader na ndamurumaga agicoka ikorwo ni akorwo agia na experience ya gutongoria thirikari minister wa finance athi uguo nginya twathi 2007 na nigare deputy prime atuika deputy prime minister thutha wa nusu mkate yaingira na haha ni uria njui Uhuru ni athire kuhoya kirira kwi Kibaki na agikoria muthuri ekaga agicoka agikora athuri na mucemanio wa mbere ni ndaikarite ho wari kuria gwitagwo Giceha twari athuri makiria 2,000 na hindi waturagia kiuria gya guthie kwaria na murunawe wana kuria Rift Valley kamwira cha ni turonete mathina maingi agatwira hihi reke tuthie thabari ino yaituria maundu maingi agituhoya tukiamba mucemanio ucio waikaria mathaa 6 twambite kurega no twaje tukimwira githie mwaria uke utwire ugatwitoha no tukimwira tutina gutuma kuri ucio twagutuma kuri athuri aku athi maria nekenire muno ndacokire no nitwamutumanire tukimwira he ndiro wacokia report twacemanirie Bomas of Kenya tukimwira twamenya campaign yambiririe na ni wathire tukwenda kunengera kindu wona wathie kuri ndurire icio ingĩ ukamera nie ni hoete rutha gwitu na ngetikirio kurugama gite kia president tukimwe muthigi na president Uhuru ari na muthigi ucio nginya umuthi ndamunia naguo kisu na hindi ngia hurirwo mbica agitembea naguo ha State House rugiri-ini akeithia mundu ari na muthigi ucio ngwenda kuga atiriri hena bata muno kwaraniria Waihura ithu athuri ri ni tugite nitukwaria twi kindu kimwe tukambiria kuga hoka muteti na tukoretwo na ingi magatwira twenda kumwarĩria kuri moka makauga ndĩrenda mũnjohe gĩthii aca moka magakuga atiriri ni ndĩrenda kũrũ ndĩnaigua ndĩna mwĩto ni Ngai anga nĩ andeithĩtie ndĩ mũrathime na ndĩraigua no nyende gutongoria bũrũri kana gutongoria gĩtĩ gĩkĩ twaugire tumathikĩrĩrie othe tondũ akumathikĩrĩria rĩ nĩ egũthiĩ kũhe andũ angĩ ndeto coke ũcigwe haha
reke tũmathikĩrĩrie tũmwĩre atĩrĩ ndũkĩgere ĩno nigetha tũthikĩrĩrie othe tũtigaite tũkĩonoria nĩ matũkorete ithuĩ tũrĩ athuri tũkauga atĩrĩrĩ twĩna ikundi ithatũ gĩkũyũ-inĩ itakwamba gũtara ikundi cia athuri cia Kikuyu Council na kĩama nĩ tũrambĩrĩirie ndundu njama ya anake ĩtagwo Gema Youth Council mwanake ũrĩa gwĩrire ũgeithie meho na anake ya rĩu kĩrĩa meke tũrametaga Gema tondũ rĩrĩ nĩ metĩkĩrie kũnyitana othe Agĩkũyũ na Embu na Meru marĩ kĩndũ kĩmwe nĩ marananĩrie nĩ anake mena mawĩra mao amwe makaiga tũbiacara tũnini amwe ao marĩ mawĩra ma kwandĩkwo arĩa angĩ nĩ hang'iri no ti akũheo indo icio ndaigua ikĩheanwo atĩ cia gũkua maramu na gũkua thumu nĩ andũ mũndũ ũrathiĩ akegĩrĩra indo ciake korwo nĩ nguo agoka akendia maũndũ macio nĩ tũrambĩrĩirie gĩkundi kĩngĩ gĩa atumia gĩtagwo nakĩo Gema Women Council nigetha tũkorwo tũranĩria na atumia kĩu kĩa Gema Youth Council gĩtongoragio nĩ mwanake wĩtagwo Ndonga mwaniki wa Ndonga no wa Naikuru Gema Women Council ĩtongoragio nĩ mũtumia wĩtagwo Kabura wa Ng'ethe aumĩte Mũrang'a kahika Kĩambu na meho atumia kaunti iria ciothe tũkoragwo 12 ndauga 12 nĩ kuga ithano cia Central wongere Laikipia na Nakuru ucoke ithatũ Embu Meru na ĩno ĩgwĩtwo Nairobi acha na hiyo tuga plus 1 ndagũtarĩra Embu Tharaka Nithi na Meru icio nĩ ithatũ ndagũtarĩra Naikuru na Nyandarua Nyandarua rĩ harĩ ithano cia Central ithano cia Central nĩ Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga na Nyandarua icio nĩ ithano ongerera Laikipia na Naikuru icio nĩ mũgwanja icio nĩ mũhuru njũko icio nĩ mũhuru njũko wa witũ ara kũrĩa Kenya ucoke wongerere county Embu Meru na Tharaka igoka 10 rĩu kuma hau rĩ tugaga tukongerera Nairobi na diaspora andũ mauga diaspora nĩ acio angĩ othe twanatara Kajiado Narok na kũrĩa kũngĩ county icio rĩ cina atongoria cio na tũrambirie kuga twaragie kĩndũ kĩmwe tũgacira tũraranĩria inyuĩ tuna WhatsApp groups cianyu atumia mena yao anake mena yao athuri mena ciao no ĩrĩa ina bata mũno rĩ nĩ itũ athuri tuge atĩrĩrĩ nĩ tũgũthomithia anake aitũ history ĩrĩa ya ihinda ica ikuhĩ na ya tene na tene tũtigũthiĩ kũnene mũno tũkwenda kwaria ũhoro nĩ kwarũĩirwo wĩyathi nĩkĩ gĩatũmire mũthuri warũagĩra wĩyathi ndendaga kũgĩa na kĩndũ ndeyendete nĩkĩ gĩatũmaga arĩa marũagĩra mona kanyamũ kanini maga sacrifice nĩkĩ gĩatũmaga ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ akĩenda rũrĩrĩ na gĩthũngũ tuge patriotism na kwenda bũrũri wa mũgĩkũyũ nationhood ya ũgĩkũyũ rĩ nĩ ũrathiĩ ũrĩte Waihũra mwanake wako ena mĩaka 31 32 hau na maũndũ macio maingĩ ndoyo na ũngĩmwĩra ũhoro wa Kĩamba Church matiũĩ ũngĩmũria tumĩte kũ matiũĩ omoĩ kĩrĩa marona ũmũthĩ na kĩrĩa marona ũmũthĩ maranĩria na internet na indo ici na maũndũ marĩa meho ma ũthundũri mangĩthomithia meke M-Pesa yathondekirwo nĩ mwanake mũnini na rĩu ĩthĩ yothe kũhe maũndũ tũngĩka manene maritũ ithuĩ tũrĩ athuri tũnyite njĩra tuonia na kei tũgwĩka maũndũ macio ithuĩ tũkota gũthiĩ gwĩ thirikari bridge ĩyo kuga thirikari teithia na kei tuna njĩra ĩno na warĩa maroka gwitũ rĩ na tũrauga maita maingĩ rĩ gerai kũrĩ athuri ona inyuĩ ateti ũguo tũrauga kĩgera kwĩ bishop gerai kũrĩ athuri no gere harĩ athuri ũkĩũria atĩrĩ ndokai ngwenda kuona mwene gũkũ athuri nĩ mekumĩra twarie Waihũra ũguo kwenda kuhumbwo gĩthii nĩ tũgũkũria ta ũngĩ ũkwenda kuhumbwo gĩthii ngũria kĩrĩkũ na ithi nĩ nyingĩ ũngiuga kĩrĩkũ ndũĩ no kũ tigĩthii ũrabatara no kũ ũrabatara mahoya tondũ Waing'a wĩna mũingĩ kukwenda kuga honge icio tondũ yake na mathaa maitũ nĩ gũthiĩ mathiĩte mathirĩte nĩ tũraranĩria na tũramwenda na mwambĩrĩria gũcemania gũciana tũrĩke mwĩta honge icio ciothe twĩte mũthuri twĩte mũtongoria wa cira na Gaithuma na Kĩgoci ratũraga arĩ mena Gaithuma macindanaga no rĩu Kĩgoci nĩ director wa Kacha twĩ hamwe nake na ndudu ya atumia ya anake ya mbeũ njĩthĩ no twende tũgĩthiĩ na mbere niĩ hakwa mwena no nyende mũno tũrahũnjia ũhoro wĩgiĩ thayũ na cohesion na kĩrĩra kĩrĩa mũndũ na tugaga atĩrĩrĩ inyuĩ mũratonya maũndũ-inĩ maya kĩrĩra nĩ kĩruagĩrwo nĩguo nĩ kĩruagĩrwo mũno nĩguo ũmenye harĩ maũndũ macio na kũrua nĩ ruo nĩ ruo no nginya ũigue ruo nĩguo ũkorwo ũkĩmenya nawe bishop kũrĩ ihinda rĩrĩ kũrĩ tatarĩu niĩ ndithiaga nja wa kũrĩa wĩtĩkio wakwa nĩ nĩkĩ tondũ ndekoraga kũrerwo gũkĩrwo ngaikara thĩ
ndiuka rwanyitĩte kana guturio maru kana kwĩrwo guturio maru ngamaka no nĩ wakora mũndũ rĩngĩ nĩ athire ndaramenya ka gũthia gũkuo o tuoro ũguo na njĩra ya kũrigwo kũrĩ wenzako ndungata cia Ngai iria twĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ tondũ ihana tarĩ Esteri kwĩna angĩ nĩ Thamweli na etĩkia mũno mũno mũgĩkũyũ nĩoĩkaine ũhoro wa gũtĩĩa Ngai ũhoro wa gũtĩĩa mũthamaki ũtoguo atũhe ngerekano ũhoro wa mũthuri kũheo gĩtĩo thĩinĩ wa bamĩrĩ ya nĩkĩo ũiguaga gũgĩtuĩka atĩ rĩngĩ mũthuri akua mũciĩ ona gĩkorwo ararĩ kamũnyui ka njohi harĩa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo wonaga mũtumia nginya yũka kũhũrwo akĩingatagwo na agĩtunyagwo indo ta ndungata ya Ngai wĩna ũrathi ũrĩkũ wĩna mũgambo ũrĩkũ kũrĩ arĩa maratwĩrorera tũgĩthiĩ gũtĩrĩha niĩ ngiuga nĩ kũrĩ na bata mũno andũ magĩe na ũiguano tutekũrora ũhoro wa ũndũ ũrĩa ũrĩ haha thaa ici twĩtĩkĩre kũrora rũciũ tondũ nĩkĩo gĩtũmaga ona kanitha-inĩ ona bũrũri ta bũrũri witũ wa Kenya tũkaheo kĩoneki ta rĩu ngĩrora kĩoneki kĩrĩa twaheirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ gĩtagwo Vision 2030 no kĩo kĩrarani nginya ihinda rĩrĩ na ona akĩaria ũhoro wa Vision 2030 rĩ ndaragia ũhoro wa Vision 2030 atĩ nĩ agakinyia mĩaka 30 o athamakaga no kĩoneki kĩu nĩkĩo gĩthiaga na mbere na koguo no nyende kũria tutige gwĩkĩra cioneki citũ ciĩ based na mĩaka 5 ya gĩthurano kana ya ũteti twĩkĩre cioneki citũ twĩ kũndũ kũraihu tũmenyage atĩrĩrĩ atĩ kanitha nĩ ũkaheo gĩtĩo mĩaka 50 ĩgoka kana mĩaka 100 rĩmwe ĩgoka onakorwo tũtigakorwo twĩkuo tũgĩhunjia rĩ andũ arĩa magakorwo mekuo rĩ nĩ makahota gũthomaga na ithuĩ ta ũrĩa tũthomaga mabuku ma Paulo tugathoma mabuku tukaria ũhoro wa Samueli tukaria ũhoro wa Elija matirĩ kuo mũthĩ no tondũ nĩ maregire gũcompromise nĩ tũĩ kũrĩ anabii mageragia kwĩrwo ratha wĩiguithanie ta Mikaia nĩ eragwo ũguo agĩthiĩ kũrathĩra Ahabu eragwo atĩrĩrĩ na andũ othe waimũra andũ othe maugire mũthamaki athiĩ mbara-inĩ chifu wetagwo Kenda wa Kanana wona wathiĩ ndũgathiĩ kũgĩa na mũgaru na akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa mwathani akũnjĩra nĩguo ngwĩka na no nyende kũria ona ateti arĩa mahoyaga iturwa kana mathiaga kũhoerwo korwo no kũhotekeke na nĩ kwagĩrĩirwo kwagĩrĩire tiga gũthiĩ kũrĩ atungatĩri othe thiĩ kũrĩ mũtungatĩri waku kũrĩa ũthiaga kanitha rĩrĩa rĩngĩ he mũteti ũmwe twĩrutaga nake the late president Moi ndahoyagĩrwo nĩ andũ othe arĩ wa kanitha yake ĩrĩa athiaga ya IC ĩyo nĩ watũraga athiaga na ndũngĩamuonire atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩekĩrĩte gĩthii kĩhana ũũ rũciũ nĩekĩra nguo ya mũithĩramu mũthenya ũcio ũngĩ nĩekĩra nguo ndekaga ũguo atũraga na Bible yake na agatũra kũrĩ mũtungatĩri ũcio wake ũguo no nyende kũria ateti atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũĩ ona akorwo nĩ ũĩ mũhunjia mũrage nĩ ahoyagĩra andũ rĩ na ndũrĩ mũcirika wa kanitha yakwa ti kwenda gũka kũnjĩra ngũhoere thiĩ ũkahoerwo nĩ mũtungatĩri waku okoe wa Catholic thiĩ ũkahoerwo nĩ father wakoe wa Presbyterian thiĩ ũkahoerwo nĩ reverend wako wakorwo wa ACK taguo ti kwenda kũhoerwo nĩ andũ othe tondũ ũguo arenda kũhoerwo nĩ andũ othe rĩ he wara ũkungĩtie na wara ũcio ũkungĩtie rĩ wahota kwaga gũtwara kũndũ nĩ batiĩ gũthiĩ na kũraihu na ndoba nĩ batiĩ gũthiĩ na ndui na mbũri ũgĩthiĩ kũhoerwo ũrathiĩ na ũrathiĩ kũhakana tondũ wa rĩrĩ tondũ ndũrĩ mwana wa mũciĩ ũcio tarĩu ciana ciakwa rĩ iria rĩu ciana ciakwa njiarĩte rĩ na thomithagia rĩ matirĩ kĩndũ mabataraga gũka nakĩo kũrĩ niĩ nĩgetha ndĩmatware thukuru kana nĩgetha manjĩte baba kana nĩgetha tondũ nĩ wĩra wakwa nĩ ũigĩrĩri wakwa ona cirika arĩa marĩ kanitha-inĩ na nĩ moĩ ona cirika arĩa marĩ kanitha-inĩ na niĩ am on record nona nginya mũhothi ũrĩa ũrehagĩrwo mũhunjia na mbaca ũguo niĩ ndingĩoya na ndĩna niĩ ndĩna makĩria ya mĩaka 30 ngĩtungata makanitha ni mũndũ nĩekire we mũnyinyi ndĩ mũnini no nĩ ndungatĩte ndambĩrĩria gũtungata ndĩ mwana kĩitahikanĩtie nĩ ndungatĩte kanitha kahinda kanene no niĩ ndirĩ ndoya mĩhothi atĩ njoyagĩre mĩhothi harĩa atĩ kĩgongona-inĩ tondũ harĩ ũndũ njũĩ na no nyende gũgũtarĩria hanini na tũgĩthiĩ gũtiriha na nĩ njũĩ nĩ tũrĩcira mũno nginya na mũthenya ũngĩ kĩambĩrĩria kĩa rũgendo rwa Ngai na andũ rĩ ambĩrĩirie mũgũnda-inĩ wa Edeni agĩcoka agĩcamania na Musa kĩrĩma-inĩ agĩcoka agĩcamania na Musa hema-inĩ
agicoka agicamania na mundu gwitwo na Daudi nake magicamania o hema-ini tere yari ya Musa. Suleimani nake magicamania nake hekalu-ini hindi ukwaragia horo wa hekalu na thinagogi. Nake Kristo okari Ngai acamanagia na ithuĩ thĩinĩ witũ. Koguo kĩgongona rĩ gĩthiaga gĩgĩthamaga. Na rĩu rĩ kĩgongona harĩa kĩrĩ ithaa rĩrĩ kĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ. Na gĩgĩkorwo ndĩritũ thĩinĩ waku gũtirĩ na kĩgongona kĩa Ngai, mũtirĩ ũndũ mwaranagĩria na Ngai, gũka gwakwa harĩ we gũtirĩ kĩndũ kũngĩkũrehera. Twakinya mũico wa tabarĩra. Twakinya mũico. Ndacokia ngatho. Ũnjĩtĩkĩria atĩrĩ tũgĩthiĩ. Tũgĩthiĩ. Tondũ he thimũ ndanyita ngĩũka my cousin wĩtagwo Luce wa Irimũ, mũthuri wake nĩ arakuire kũrĩa Piavi. Kĩmere pole na tũgũthiĩ kũrĩa Njoro. Tũkĩnyitana na maũndũ ma mĩciĩ, tumaga o mĩciĩ. Koguo mahorere. Na nĩ wega mũno ngwĩciria ũrĩ tũhe ihinda tondũ ndaigua ta tũgũtigĩtie mathaa mangĩ 6. Ndeto iria ciuma ho nĩ ũrĩ gĩtũcarĩria kanya. Mwethera ihinda rĩngĩ. Na niĩ njĩtĩkĩrie kuga rũciũ ndĩ na mathiko ma one of my pastors harĩa Kabati etagwo George. Na no George Irũngũ harĩa Kabati nĩ mwarimu tukamũhurukia mũthenya wa rũciũ na ngĩheane macakaya makwa kũrĩ family na ngĩcokia ngĩgeithia andũ arĩa tũcianĩirwo hamwe nao na nĩ harĩa thũĩ tũtungataga nao thĩinĩ wa family matters metagwo SK ndagĩtarĩ SK na Kamau na mũndũ ũgwĩtwo Samuel mamũkĩre ngeithi ciakwa ngũmũtũma wĩra uge uma Inoro na wakora mũthuri uma ku ikundi icio ciothe mwarie kĩndũ kĩmwe uga twarie ta bunda mwarie ta bunda ndamuhe ngerekano ya bunda mwarie ta bunda na tukananie horo wa kunyakaga muthamaki tondu weho kwa ihinda riri ndaheagwo gitio tondu wake no tondu ni wabici na mũgĩkũyũ atige kumenyera uthamaki ati tondu uturaga gwake na kiugo ngũkwĩrĩte thiĩ ngĩmeraga atĩrĩrĩ mũthĩgira twaheire Uhuru ndĩmaririkani arĩ o naguo agwete ũgata kĩnyĩre thengio na ningĩ bishop wathie na ithuĩ akĩgwa tũmũhete gĩtĩo na inyuĩ Esther inyuĩ Samuel kwa ihinda rĩrĩ ũtũtongorie na njĩra njega rĩngĩ mũno tuma na ndagĩtarĩ Njoroge wa Mũgo na ningĩ Bishop Julius Kanja wa Morage na kiugo gĩa Kanja nĩ kĩa Nyeri koguo no ndagĩkena na itanagĩthie metha ya mohoro mwena ũrĩa ũngĩ na kũrĩ Ken wa kũraya ithagumia ritũ mũthenya wa mũthĩ rima mika mũgwanja kama harĩ ka mũgwanja mika mũgwanja kama harĩ ka mũgwanja koiga no niĩ ngũcũthĩrĩria mwathani ngwĩrĩgĩrĩra Ngai ũrĩa ũkũhonokia Ngai wakwa nĩ akũnjigua thũ citũ itirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũthekerera ithuĩ nĩ tũgwĩte no